Nathoma kirikaniro ngorekagia na mwihoko eno kumwatũranire nginyokia ya gũthiĩ nake Musa nĩwe wekuĩire nĩ ũndũ wagu gwathĩkĩra Elija nĩwe yoeire nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ ndũgũ niũ nyenda na nĩ kwenda reke tuthurie ndũgũ ĩno nĩkwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩtũĩ kũrĩa ũrĩ no gũkatingĩtũmana ona gwĩkũra irutake ingĩtiga nĩtuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ ũngĩaragia oro mũthenya ũngatungũmenyithania kũrĩa andũ aitũ na ciaria kũa ũngatungũmenyithania na thonio kwana takwa korwo nĩũheo iheo ingĩkũgũrĩra nyũmba ngari na ngũhe mũgũnda no nĩwe mwena indo ciothe ona igongona rĩtino kuona rĩtigũkenagia thank you nĩ ũtana wa muoyo tũria tũrengũkenagia nĩkwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩtũĩ kũrĩa ũrĩ no gũkatingĩtũmana ona gwĩkũra irutake ingĩtiga nĩtuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ ũngĩaragia oro mũthenya nĩkwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩtũĩ kũrĩa ũrĩ Jiguaga tũrũgano twakuria baba ũkoragwo Nathoma kirikaniro ngorekagia na mwĩhoko Enoku mwatũranire nginyokia ya gũthiĩ nake Musa nĩwe wekuĩire nĩ ũndũ wagu gwathĩkĩra Elija nĩwe yoeire nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ ndũgũ niũ nyenda na nĩ kwenda reke tuthurie ndũgũ ĩno nĩkwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩtũĩ kũrĩa ũrĩ no gũkatingĩtũmana ona gwĩkũra irutake ingĩtiga nĩtuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ ũngĩaragia oro mũthenya nĩ harĩ hĩndĩ nĩitakũĩ ndiarĩ thayũ kana gĩkeno ndarĩ mũtondo-inĩ wa kwĩyatha thinĩkanĩtio nĩ ngoma no rĩrĩa ndacemanirie nawe ũkĩhenja ngoro yakwa mĩrigo yothe ndekuĩire guoko gwaku gũkĩnjaũra amũkĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa ngatho kuma ngoro-inĩ tondũ korwo ti thakame yaku ingĩrĩ nduma-inĩ mehiaine amũkĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa ngatho kuma ngoro-inĩ tondũ korwo ti
Ndari munini na no ndaiguaga andũ makĩga norĩa manakona na ngeyũria wonaga atĩa hihi na njĩragwo wĩ Ngai ndũhana ta mũndũ. Nĩguonete ũkĩnjĩkĩra no gĩkĩra rĩangĩ na ngakĩigua mawĩko maku nĩmenyete wĩ Ngai ndũhana ta mũndũ. Thuthu akĩmũrũmĩrĩra Naomi kĩmwĩra Ngai waku nĩwe Ngai wakwa nawe tondũ wĩ Ngai mũgarũri maũndũ arĩ mũhoyũke mũtwe nĩwe mwene mũgũnda. Daudi arĩ o kahĩĩ karuru nowe Ngai wamwonaga arĩ mũthamaki kĩmũtũmĩra Samũeli amũitĩrĩrie maguta na to mũhoro ũyũ nĩnguga nĩnguonete ũkĩnjĩkĩra no gĩkĩra rĩangĩ na ngakĩigua mawĩko maku nĩmenyete wĩ Ngai ndũhana ta mũndũ. Nĩnguonete Ngai nĩwe mũrathime nĩwe wabarari nĩnguonete Ngai. Ciĩranĩro cia Ngai witũ ngũmwĩranie ciama na ũrĩa Ngai witũ aigaga no nginya hingie ũgwĩtĩkia na ũgĩe na mwĩhoko kirĩrĩria. Ciĩranĩro cia Ngai witũ ngũmwĩranie ciama na ũrĩa Ngai witũ ciĩranĩro cia Ngai witũ ngũmwĩranie ciama na ũrĩa Ngai witũ aigaga no nginya hingie ũgwĩtĩkia na ũgĩe na mwĩhoko kirĩrĩria. Ririkana Jehova ora na niĩ na rwĩmbo rwerũ Mwathani oro mũthenya nĩ tondũ nĩwe ira ũmũthĩ ona rũciũ na ndũgacenjia. Hallelujah. Ciĩranĩro cia Ngai witũ ngũmwĩranie ciama na ũrĩa Ngai witũ aigaga no nginya hingie ũgwĩtĩkia na ũgĩe na mwĩhoko kirĩrĩirie. Nĩ aroka Mwathani witũ na mandegũ gũikara. Ciĩranĩro cia Ngai witũ ngũmwĩranie ciama na ũrĩa Ngai witũ aigaga no nginya hingie ũgwĩtĩkia na ũgĩe na mwĩhoko kirĩrĩirie. Nĩ aroka Mwathani witũ na mandegũ gũikara. Ngai ndahoya ta ũrĩa waririkanaga ndungata ciaku cia tene nĩwacirũĩrĩire ũhotani ũkĩonekana. Oi Ngai wakwa ndahoya ũndirikane. Ngai ndahoya ta ũrĩa waririkanaga ndungata ciaku cia tene nĩwacirũĩrĩire ũhotani ũkĩonekana. Oi Ngai wakwa ndahoya ũndirikane. Jesu niwe waririkanire Hana wa Elikana ũkĩmuongerera njiaro ingĩ ithano ikĩhinga ithathatũ nĩ tondũ wĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova. Hallelujah. Niwe warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ya Danieli aigio irima-inĩ na mĩrũthi ndĩmũrĩire tondũ we nĩwe mũrũthi ũrĩa wa Juda na gũtirĩ ũndũ mũnene mbere yaku. Niwe warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa ya Danieli aigio irima-inĩ
gotana Feva yangu etwaranage nani Irangoheira mbingo yanyoneka hinguka Ojitererie maguta makungai Jitikirike otaebiteri Feva yangu etwaranage nani Irangoheira mbingo yanyoneka hinguka Ojitererie maguta makungai Jitikirike otaebiteri Feva yakungai Deo ningwenda Feva yakungai Feva yakungai Twaranage nani Oraitangira vire na hinya wakwa Rĩu nĩngũthiĩ ndĩna feva yaku Maraitangĩrekire na hinya wakwa Rĩu nĩngũtoria ndĩna feva yaku Ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai na gũtirĩ mũrango tekũhingũka Feva yaku ĩtwaranage naniĩ ĩrangoheira mbingo yanyoneka hingũka Ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke otaebiteri Feva yaku ĩtwaranage naniĩ ĩrangoheira mbingo yanyoneka hingũka Ũnjitĩrĩrie maguta maku Ngai njĩtĩkĩrĩke otaebiteri Kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga aiyũgire kĩgĩe no mũndũ akĩmũmbana moko nĩkĩ ingĩkĩenda gwake njage Kĩndũ gĩothe kĩrĩa nyonaga aiyũgire kĩgĩe no mũndũ akĩmũmbana moko nĩkĩ ingĩkĩenda gwake njage Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia ndĩkĩndĩtararĩ nakĩo Ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Ti-itherũ Baba wĩ mũtongu wĩ gwaku kũrĩ indo ciothe kĩrĩa gĩothe nĩrirageria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe Ti-itherũ Baba wĩ mũtongu wĩ gwaku kũrĩ indo ciothe kĩrĩa gĩothe nĩrirageria ngwamũkĩra kĩmwe gwa kĩmwe Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia ndĩkĩndũ itararĩ nakĩo Ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Ndirica cia ikũmbĩ rĩa igũrũ cingĩkĩhingũka ndirabatara gũtarĩria riũa rĩa wega nĩ rĩkinyu Ndirica cia ikũmbĩ rĩa igũrũ cingĩkĩhingũka ndirabatara gũtarĩria riũa rĩa wega nĩ rĩkinyu Ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ rĩtarĩ bata no gwĩtĩkia ndĩkĩndũ itararĩ nakĩo Ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩihũru bata no gwĩtĩkia nyamũkĩre kĩmwe gwa kĩmwe Mĩrimũ ĩrĩa yugaga ngemi Mũndũ wothe mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ
kũhinga agĩkorwo Ngai nĩoĩ mũigana wa njata nĩ ũndũ ũrĩkũ waku ũngĩmũrema ngoro yakwa tiga kuoya ihũrũ ũratangĩka nĩkĩ nacio nĩkĩ na iroto kwaga kũhinga agĩkorwo Ngai nĩoĩ mũigana wa njata nĩ ũndũ ũrĩkũ waku ũngĩmũrema we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nĩwe mwĩhoko ũtagathira nĩkĩo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatukania na magamwa tũtingĩthira Ngakena mũno rĩrĩa ngoima ngoro njũkĩre nyume kĩroto-inĩ gĩa thĩna nayo mĩrũri ya riũa rĩa kĩroko njerekere nguĩire ũtugi cioneki na iroto iria niĩ ndanarota Ngai ũrĩa ũtũire muoyo acikinyanĩrie ona ndĩngaiga gĩconoko gĩkĩ thĩ Ngai wakwa kinyanĩria iroto ciakwa ũtukũ nĩguo nduma ĩtumandaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩra ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyeria kĩroko gĩakwa. Thank you very much, asante sana. Rĩu nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kũrĩa no nĩ ngwenda gũtangatha atĩ irio no nyingĩ na irio ici ciothe Naomi aranjĩra mũrĩ piũ tondũ mwaciĩtiga igũtuĩka mũrigo harĩ we tondũ irio icio nĩ nyingĩ koguo mũndũ ũngĩkorwo ndaiganĩtie irio no nyingĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ kuoya irio na akorwo ndũnyitega soda kana tũmaĩ tũrĩ oro haha na matunda na kila kitu bado ziko. Rĩu twĩna andũ me haha arata akwa mũno tũrutaga nao wĩra na one of them nĩ mentor wakwa mũnene mũno mũndũ ũgwĩtwo Mpendwa Beni Githae na nĩ mũthuri ũhekete gĩtĩo bũrũri wa Kenya na nĩ egũka haha nĩ twĩ nyĩmbo ciake no agũtũinĩra na tũtwarithie na igongona hana hau hangĩ tũtigarĩtie na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Regina Wanga nĩwe nake arĩ agatiwe anganĩtake kairĩtu gakeni kagabatiĩ gwĩtwo gakenia tondũ nĩ gatheki ever smiling na nĩ kakũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na nĩ mũkũigua ũrĩa kwaria haha ĩni kairĩtu kega na tondũ nake nĩ tũtunda arara nĩgetha athondeke mĩmero nake nĩ njũĩ no egwĩtwo nĩ Mpendwa na rĩu ningĩ twĩna mũini ũngĩ ũrĩa gũkũ nake etagwo Gacara nake no mũini aikarĩte harĩa kona-inĩ rĩu nake no egwĩtwo nĩ Mpendwa nake aine rĩu no mũgũthiĩ mũkĩmonaga andũ acio tondũ Naomi nĩ mũrata witũ na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩrie rĩu njĩte mũndũ ũgwĩtwo Mpendwa Beni Githae ithe wa Daisy HSC mũthuri mũrathime nĩ Ngai ĩni na ehumbaga ũguo kitenge rĩu thutha wa gũtũrathimithia maũndũ maingĩ Mwathani agocwo tuhũrĩre Gacara rũhĩ wega nĩ gũkĩngathĩrĩria na kũng'ana nginya nga blush ngaigua ta ngũgĩconoka tukĩgeithie mũndũ ũguo high five mwĩre Mpendwa nĩwe ũcio rĩu mũcoke mũnjĩre nĩ mũkũnyonia smile tondũ kwĩ andũ angĩ mokaga tu igongona getha maboeke na magwati arĩa angĩ mũboeko kũrĩ angĩ nao mokaga matinde magĩkanyakanya thimũ na matikũrora mũhunjia matikũmenya tũgerire kĩ
no makwire TikTok ya igatia kuma kiroko nginya hindi igongona rithirire. Riu kigeithie mundu high five umwire concentrate. Tucoke tuhurire Jesu ruhi rwega na tugererie. Na githe tutigiukire ni tondu wa maitu, nigetha aturathime na ithuĩ tũmũkũngũiye na tũcanjamũke nĩ tondũ wake. Ta mugĩrei ngemi njigue. Kamwena gaka mũtiragũithia mũndũ, reke njoke ndĩmũgeithĩtie ũguo. Ngeithiai ũguo. Mũgũthĩrĩrĩkia wega ũguo. Bas. Ke tũgĩthio na metha tũigue nĩ amomĩirwo, ta reke tũigue mwena ũyũ. Ugai ngemi. Mũtiumoru nĩ gwĩtua mũgwĩtuaga, ngeithiai. Kumbe nĩ gwĩtua mũgwĩtuaga mwĩkuo. Haya, gaka kena maitũ, reke tũkaigue. Mwĩchonjo, ngeithiai ona inyuĩ. Mwĩkuo. Ĩni. Mwĩkuo. Ciana ndikuga ciuge ngemi. Wapi shangwe na vigeregere watoto? Mekuo nĩ mahũrĩrwo rũhĩ. Haya, ile side inyuĩ nĩ mũrarĩa. Punishment yanyu nĩ gũka inĩ. No nĩ tondũ tũnyitanĩire hamwe twĩ ithuothe nĩ tumugĩre ngemi wega na tũkũngũiye. Wapi nduru ya mam? Asante sana. Rĩu Gachara boiga atĩrĩrĩ atĩ mũini ũcio ũngĩtagwo Gachara ndũngĩhenia andũ, no anga angĩkĩhenia andũ. Koguo ũguo weranĩra twamba gũke ũine rwĩmbo rũmwe itaneta Regina. Ta nĩtũhũrĩre Gachara rũhĩ rwega nĩgetha arĩa matakĩte ũhoro wa irio nĩgetha nao marĩe na nĩgetha tũhote gũthiĩ na kĩpindi kĩu kĩngĩ na tũgũthiĩ na ihenya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa itu rĩhana. Karibu sana Gachara. Thank you. Rĩu nĩ ngũkĩina Gachara nĩwe ũcio na ndĩ wa kũrĩa Mathĩra. Gwitũ one rĩu andũ arĩa maumĩte kũrĩa Mathĩra ta mamu gwitũ nĩ kũrĩa Magutu. Nĩ ndakũrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Gĩtũndũ tĩ DJ rwĩ sawa. Eni acha tia mani leo tutigire eni ndũkĩhũre karũhĩ gaku ũguo. Kavoriume kidogo ka rwĩmbo. Hallelujah. Niye kutokoria niye mwathi Jesu na ninegogekena muno harĩa hothe niĩ ngĩgeragĩra we mwathi Jesu ũndogoragie. Nĩ ũndogoririe nĩ ũndogoretie guoko gwaku Jesu kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwaranaga nawe Mwathani we mwathi Jesu ũndogoragie. Hallelujah. Na rĩmwe niĩ ngoragwo mathĩna-inĩ na rĩngĩ niĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe Jesu niĩ marĩngoraga we mwathi Jesu ũndogoragie. Nĩ wandogoririe nĩ ũndogoretie guoko gwaku Jesu kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwaranaga nawe Mwathani we mwathi Jesu ũndogoragie. Ndũkĩringĩra Jesu rũrĩ rwaku ũguo. Twende. Hallelujah.
wĩra ũcio mũriganĩtie nake kaba gũtongorio nĩ Ngai. Rĩngi kaba gũtongorio nĩ Ngai. Taigua haha. Guoko gwaku Jesũ rĩrĩa kũnyitĩte, aingĩ nĩ marakaraga mũno. Kĩrĩa gĩothe Baba nĩ ũrĩ ndathimaga, nĩ hakuhĩ niĩ gũkĩamũkĩra. Nĩ tũine nĩ wandogoririe, haleluya nĩ ũtongoretie. Guoko gwaku Jesũ kũnyitĩte, naniĩ nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani. We Mwathi Jesũ ũndogoragie. Ona rĩrĩa Baba mathĩna maingĩha, makaneta mwaki wa biriti, ndahoya Mwathani niĩ ũtongoragie, tondũ we nĩwe ũteithio wakwa. Ndĩkoine nĩ guoko gwaku nĩguo tuge nĩ ũtongoretie. Guoko gwaku Jesũ kũnyitĩte, naniĩ nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani. We Mwathi Jesũ ũndogoragie. Guoko na igũrũ tuge rĩngĩ nĩ wandogoririe. Haleluya. Ndũhũre rũhĩ ũguo tuge rĩa mũico. Nĩ wandogoririe, nĩ ũndongoretie. Guoko gwaku Jesũ kũnyitĩte, naniĩ nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani. We Mwathi Jesũ ũndogoragie. Nĩ wandogoririe, nĩ ũndongoretie. Guoko gwaku Jesũ kũnyitĩte, naniĩ nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani. We Mwathi Jesũ ũndogoragie. Wapi makofi ya Gachara? Bas. Pastor Mwatha gũtwarithagia gĩthomo gĩkĩ kahora ũkorwo wakinya, tondũ nginya ihinda rĩa gũgwĩta nĩ ikinyu tũkarĩrũga. Nĩtũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ rwega. Kuge ona ti Mwatha. Nĩtũgũkĩmwetangĩrĩra. Nĩmahanaine nginya gũcekeha na kũraiha. Atũhĩngĩcĩte. Tageithia mũndũ high five mwĩre ahĩngĩcĩte mpendwa. Gĩũkĩrai tũgoce, ũkĩrai ithuothe rĩu tũgoce. Ũkĩrai tũgoce. Tũine biũ. Na wona mũndũ ũrekururia ũmenye okire tu o gũtũthũkĩria tu. Okire gwĩka atĩa? Gũtũthũkĩria. Geithia mũndũ mwĩre ndũgatũthũkĩrie. Na haha hena kĩũndũ kĩho. Ũrĩa wĩkĩrire hema he ũndũ atũhumbĩrire haha. Niĩ ndiramuona. Tanyita mũndũ kahora ũmwĩre toimĩra na gũkũ tũgocere haha ũũ. Toimĩrai na gũkũ. Toimĩrai na gũkũ tũgocere haha. Tondũ Rĩngi nĩ egũtũtwara mahenya. Rĩngi nĩ egũtũtwara mahenya. Ithe ndũramenya ambĩrĩria anga nĩwe mahenya marĩa tũgũtwarwo tũtirĩ twamona. Bas. Kũrĩa mũndũ ũtigĩtwo na kũrĩa. Githĩ to mũndũ tu ũrenda gwĩka atĩa? Gũtũthũkĩria. Bas. Kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wagarũrire kĩrĩro gĩakwa ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwĩtĩkĩtwo Mwathani aigũ na niĩ nĩngũkwambararia. Nĩwĩtĩkĩtwo ũnirĩngani na niĩ nĩngũkwenda mũno. Nĩwĩtĩkĩtwo Mwathani aigũ na niĩ nĩngũkwambararia.
na niene kukwenda wewe teketo mwana na niene kukwambararia na wewe tetoni na niene kukwenda na wewe teketo mwana na niene kukwambararia na wewe tetoni Okapere akumwadhani Geta tulikandire nawe Atia Na dokta dena mabataro Mariadera dawe ujigerie Kari wakwa dungi hanyi Mariade mabataro makwa Mariade mabataro makwa Ujigeria Gari wakwa dungi hanyi Navene muno Na wasiobire na kiuho kimwe Mafatara makwati kedo Weta kiuho kimwe nyone wega Gari wakwa dungi hanyi Mayane mabataro makwa Mayane mabataro makwa Nitete Gari wakwa dungi hanyi Mojega nyonara ikireo Onani kaigwa deri deria Onani nanyere kore atasio Liria goya gouragorogosho Gari wakwa dungi hanyi Mayane mabataro makwa Mayane mabataro makwa Nikeria baba Nikeria Gari wakwa dungi hanyi Nimweyareirie Nĩũndũ wa Regina na mũrore kanyamũ kau kanagamba chuguchugu kaũndũ gatarĩ kega gatarĩ ka distortion nĩgetha Regina acikithie wega piũ ta geithia mũndũ high five mwĩre niĩ ndĩ chonjo nĩũndũ wa Regina tuge nĩũndũ thogora wa irathimo tucoke tuge anga nĩwe angatiwe tuthie na mbere kwa mbwembwe kwa hoi kwa nderemo wapi shangwe na vigeregere ya Regina Bye.
kwĩhoke. Amen. Wa vigeregere nituthu tuikarite thi wega wega na muriega mutiragũithia mundu. Inyuĩ mũtirĩ mũthemba ũrĩa mboekaga mwĩ sawa mũno. Geithia mundu high five mwĩre we ndũrĩ mũthemba ũrĩa mũmboeku, wĩ mũthemba ũrĩa mwega, na Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda tũthiĩ na ihenya mũno tondũ ndĩrenda kwagwĩta taikarai thĩ. Karai thĩ tuhorere. Nĩndĩrona mũtungatĩri kuma kũrĩa CFF nĩ akinya. Karibu sana. Tuhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ. Tuhũrĩre mũtungatĩri mũrata wa mũciĩ ũyũ mũno gwĩtwo Mwatha Rũhĩ. Asante sana. Nĩnjũĩ nĩ marutithanagia wĩra kwa njĩra njega, koguo ngwamba gwĩta Pastor Mwatha kwa ndagĩka nini atuhe a short sermon. Kuma hau nĩ ngũcoka ndĩmwĩre harĩa ngũcoka ningĩ ndĩmwĩtĩre mũtungatĩri baadaye. Kwa hivyo wapi makofi, shangwe na vigeregere ya mchungaji. Tũgũgwetereire mũno na tondũ wĩ mũceke mũraihu tũkuonete mwanake ũngĩ aingĩra tuga ũcio Pastor Mwatha. Twakĩona ndaramenya wega ũhoro ũcio wegai, no nĩ agĩkinamĩrĩire ũguo akĩnorenji kũmũnyita ũgeni. Koguo nĩ tũkwendete na tũgagũtĩa tondũ wĩ mũrata wa Naomi mũno. Wapi makofi, shangwe na vigeregere tena ya mchungaji. Bwana asifiwe. Si tupigie Bwana makofi mazuri. Leo ni Sunday. Ona dikoroma siamanika na thimu yako kidogo. Mwathani agocwo. Napenda sana kuongea na Kikuyu kwa sababu nimezaliwa na Wakikuyu. Lakini nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru sana kwa sababu ya Naomi. Naomi ni rafiki yangu sana kupitia my chairman Githai. Na kama kuna mtu ambaye amenivumilia katika maisha na kunitia moyo ni huyu Githai. Sasa zingine najaribiaga kuimba, ananiambia hiyo wimbo ni mzuri, lakini ni dara uthikiriria ngaigua kaya ni gute. Bwana asifiwe sana. Na Githai, God bless you. You are a great chairman of me and the rest. Tumekuja hapa kwa sababu ya baraka kupitia kwa mzazi wa Naomi. Na ninashukuru Mungu kwa sababu pastor wangu ambaye ni mkuu kunishinda pale ameteuliwa. Mimi nilikataa kuteuliwa kidogo, nikasema kwanza nikae na kuteuliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amefika. Kwa hivyo nimũkũnje tekeria ndĩmũrĩrie na dakika 5 tu. Na tondu pastor egũkinya okaga na maũndũ marĩa maegie igongona rĩrĩa twĩnarĩo. Na mtu hasikii Kikuyu? Si niongee Kikuyu ili niwe friend. Tondu pastor egũkinya okaga na maũndũ marĩa megemainie na igongona rĩrĩa twĩnarĩo. Nina nĩngwenda kũmwĩra maũndũ marĩa megemainie na ngoro iria mwĩnacio. Bwana asifiwe sana. Ninjita pastor Kim ni mũthikagĩria kameme rũcinĩ tene nikamwana kaka na nĩhikanĩtie. Umuthi ndina Sons Day. Githai atinda akĩhũrĩra thimũ na akĩharakishaga mũno, na Githai ndarĩ amenya ciana ciakwa. My sons, rugamai uguo mũgeithani. Sons zote, those are my sons. Bwana asifiwe sana. Huyu anaitwa Ian, ndio mkumbwa. Huyu alimaliza university shuka juzi. Haya, huyu anaitwa Justo, ndio mdogo wa Ian, alimaliza university juzi. Yule mwingine ako university. He is a very powerful person. Ndio watatu ako university kule shuka, na Bwana wambariki sana. Ketini chini. Nyuma na Sons Day na kwina angĩ memucitana kana aya nĩo mandeng'eri na ngari mandehe ihenya mũno nigetha nginye mũcemanio ũyũ nginya ngũmũrĩke mũrenda atĩa nani makajira baba tũtirĩ na ũru nũretwo wahũra thimũ akũja Ngai ũyũ nĩ ahũra rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kuwanenea dakika 5 because of your heart. We are living in a very dangerous and a good time to them that are spiritual awake. Praise the Lord. Na wakati huu ambaye tunakaa na tunaishi ni wakati wa hatari kwa wale wamejisikia kiroho,
na arĩa mateiguĩte kĩroho nĩ thĩna-inĩ marĩ. Ni kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu we are living in a time watu wengi wanaangalia Mungu afanye. Kama sasa tumekuja hapa kwa sababu ya Naomi. Na Naomi kama mama yake alikuwa anagojea Mungu ampatie mtoto, hata waleo hangepata mtoto. Alitumia ile njia inafaa ili apate mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha ile tunakaa maisha ya hatari, na ninataka kunenea tu moyo wako, na nitakunenea kutoka 1 John 5 verse 13 and 14. Biblia inasema ya kwamba this is the confidence that we have with God. Ati na hii ndio ushasiri na kana uyu niguo shamba uria twinaguo na tungihoya Ngai undu o wothe ni atuiguaga. Mimi wakati nisoma hiyo verse Regina athinako Regina Gethae na pastor wangu, hiyo ndio neno ambaye linifungua. Giuria tiriri ate tungihoya Ngai undu o wothe wegemainie na wendo wake ni atuiguaga. Nikaanza kufanya study, nikaona Elijah alikuwa anaomba Mungu jidhirishe, lakini sisi tuko different na Elijah. We don't want God to manifest himself, we want to manifest God. Hallelujah. That is the difference. Ndirenda gukuru hanini, ndirenda kuhujia muno no ndirenda munyite utiganu waku na Elijah ni ukoro Elijah rega Ngai we onithanie ni wete unjitete nie ndi ndungata yaku na umenyithanie ni wenda kugarura andu ayothe magucokerere. No ithuĩ mandĩko marauga atiriri ugai tungihoya Ngai uyu niguo umiriru. This is the confidence that we have with our God. Can I hear amen? If we pray anything concerning his will, he heareth me. The Bible does not say he answered. Biblia ndirauga ndecokagia, irauga ni atuiguaga. Can I hear amen? Hai getiga kurora Ngai Ngai utarajigwa Ngai utaracokia getigana no horo wa gucokia gethi horo-ini wa kuiguo. Undu wothe tuhoya Ngai kana nyumbura muhoya kuhe kana ngari ura muhoya kuhe ni akuiguaga. Kana hiya amen. Verse 14 akauga atiriri na ni tui ati ni atuiguaga tondu kira tumuhoete ni atuhete. Ni nderire ngoma kuma hindi yo ni ndukagia ringi. Kana hiya amen. Ndikarara kesha ngihoya njoke njigue Ngai utanajigua. Ndikubataraga gucokerio, ngubataraga kuiguo. Generation iyo tia gucokerio. Okorora hoya Ngai agucokerie ni uguthina muno. No korora hoya akuigue ni ugutonga muno. Ni ugutherema muno kiroho, ni ugutherema muno maundu-ini, ni ugukinya haria Naomi akinyete. Kana amen. Tondu thina twinaguo ni guthikanire tukero omba Mungu akusikie. Omba Mungu akujibu. Ndatigire nigero omba Mungu akujibu jeherago kidogo gera Mungu nisikie tu. Unajua ukinisikia. Can I hear amen? This is my confidence. Mimi nikimalizia nataka nikuambie, have confidence with your God. Know that he heareth you. Kama unataka nyumba kama hii, kama unataka mzazi wako aishi akubariki kama vile tumekuja kwa sababu ya Naomi, jua ya kwamba you have confidence with your God that I shall not die, I will live to declare the glory of God. I cannot have cancer. Hallelujah. I cannot die. Can I hear hallelujah? Liakire orario tegwitigira. Pia kwirwo ati athigawari ici ni guguthukira. I am another. I have come from another father. I am a new creature. I know who am I. If I eat something, it cannot harm me. Whatever I eat and I bless God, it will okay with my body. Can I hear amen? Tuikare ndio gwatigurero waria pizza ni okua, waria waru ni okorwara cancer, waria body ni cia zero shidano. Let us eat in the name of Jesus. Whatever we shall do in words or deeds, let us do it all in the name of the Lord. Can I hear amen? Tia kwirwo ati kwanyu urega gutherema tondu ni mathabahu makirwo no. Can I hear amen? Ati kwanyu kuko na hii shida ndiposa haufanikiwi. Kwani kuko na hii shida ndiposa ufanikiwe. Gutiri kundu kwanagia thina beni ta gwitu. Ni ndi mwana wa 13 hari mami. Mami aciaritaga ciara nginya ndadirikanaga ritwa. Aciaritaga ciara nyamu cia githaka tondu turenyaga na njogu. Kana hiya amen. Ucio muci tumia ndaciara nina rurere. Athi kwiwa animals. Hello. Ndiramureteithia.
no mamiri tuikarite oguo tadu tuikarite na maisha mani githae ri handu hanjite mwatha aranjita githae ni gutukanirwo arafu baba akamuigirira bara kana hiya amen muthenya mutokirire tukira maitu turona ni uhurio muno tukinyita mami moko tukimucokia na thutha tukinyita baba moko tukimucokia na thutha tukira mami hura na ni ahurirwo he mugwanja tondu ni atarire ndirigana gundari kae kanini akihorwa akiuga rumwe etaga mami joki na mami etaga nyaguthie kana hiya amen akimwira rumwe igire akihorwo mugwanja ahorwo ri akiwa ndathi kunywa joki ndimuonia ngwaci gwikira. Bwana asifiwe sana. Athia nywa ndahotire guka kuonania ngwaci gukira tondu nake joki wetaga joki ni okiririe ihe ciracina confidence na nyina. Kana hiya amen. Mami atwiranda kwenjirwo mbue kou twamwirie guku kwenjirwo mbue baba akuire tukimwira uyu niwe maitu ahoro ucio githira akihuruka kaburi no ndira kumwira tiriri have confidence. Do not have confidence. Tia kuigua ta wi mwihia tareke ndimwire kaundu mutare mwerwo mehia maku Ngai ni endirire namo maria wikaga maria wekite maria ugeka it is not an issue to God. He dealt himself he said let me die ni tondu wa mehia mandu aya na nigetha matigacoka guturo mehia magioka hareni mutirauga amen kana hiya amen. Praise the name of the living God. Matigaturo mehia ringi magioka hareni wona akuari Biblia ugatiri when he died and God raised Jesus and he raised him together with us agituriukia hamwe nake ndatwiri abai mwerire nigetha ndimuriuki na agituikaria hamwe nake Kristo kuri iguru muno ugai amen. Ndira kumwira atia have confidence matuku mare turi tia kuya confidence na maguta na mai tia kuya confidence na gasifu have confidence with God. Gerekia whatever I pray no matter what according to his will he heareth me. Can I hear amen? Uthiege town ukiuga ruthuri ugathi ukuite bagi ukiwa demo tumio ria wiguogo ni Ngai. Can I hear amen? Makori icio kioneko ukamera verse iyo rugomereire ukawatire na kiajigwa oh niguo toy and we know the Bible does not say that we think to the prophet we know. Tarure atumia joera iguoko guo ngirikia fatarire gwitikia we mutumia nigetha uke uko we mutumia githe ndo we mutumia ciamani wakwa ufatarire gwitikia we wisia kana hiya amen pastor wakwa ufatarire gwitikia we pastor nigetha uke. You don't need to brief. You know that you know that I know that I know and we know through our confidence we know that he hears us and we have our petition. Oh my God. It is in your spirit. Finally, our God is the spirit. Whatever you pray, your words are a spirit. Nigetha menshi wisha kunishigone ni hon na nikurikirira rekere ndongicinyiita uguo njoke ndehere githae ngire mwira tiriri ici nicio ciugo no njukire ndimwira ndacero I'm sorry how hage juri na wahigisha I'm sorry can I hear amen? Can I hear amen? Ndokinyita ciugo icio cio a man is a spirit living in a body. God is spirit living in eternity. Let your spirit entangle with God. Onogiro ni murogi ni arakorogire. You know need gerogeka. Nobody can tunya what I have. Nobody can wish me. I cannot die. I will live to declare the glory of God. I will build the houses. Ukithifaraini uwa kiuhoete Ngai wina kiogoro. Ngari yo wendaga wina yogoro. Wamiona faraini ukana niteria Ngai. Goro ine kana hiya amen. Muthuri ucio wendaga nitoria Ngai. Hallelujah. Mwana ucio wendaga nitoria mwathani kana hiya amen. Wina kiogoro ine. It is only that. Nduramenyete oguo manifest it. Hindira menyire oguo ndarikia ciaman. Hindira menyire oguo ri. No moigwa twito tuciare tuciana nyinge muno. Nino ntathomire muno. But when I knew this, I said I will be the best child. Can I hear amen? And I'm the best. You have what you want. It is not with the pastor. It is not with your bishop. It is not with anybody. It is in your heart. Yeah. That big house, it's in your heart. That big song, it is in your heart. That big thing that you need, it is in your heart.
wetĩkia ũguo we nĩ watherema wa gwĩtĩkia ũguo na kaĩ nĩ ũgũtuona tũgĩtherema kana hiya amen ndũrĩ wokĩra rũcinĩ ta rĩu thikĩrĩria ndagĩka igĩrĩ ndũrĩ wokĩra rũcinĩ ũkaigua ta ũgũkua ta thikũ ici kwĩna ndaimono ĩho kwĩna ndaimono niĩ ndĩraririo nĩ Ngai ĩho ndaimono njũru piũ ĩroka ya kwĩra ũraigua gũkua piũ ũkaigua nginya waturwo nĩ ndagĩthiĩ rekei ndĩmwĩre nĩ kwĩra koguo nĩkĩ tondũ a time of God to manifest in our nation has come. And the people that will manifest themselves in God, they are them that have died in Christ. Lũ shaitani kamenya kwĩra ndũ Jesu akumateithia meũrage ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu andũ mũndũ arokĩra ũguo ta rĩu niĩ njĩrĩgĩte gũkĩra ũkahutia gathunda ũguo ũkaigua ĩyo cancer. Shaitani akuhunjĩria agakwĩra atĩrĩrĩ ona ng'ania arakwĩra nĩ gathundu tagaga na gatiratura mũtikoretwo nĩ ndaimono icio na igũo ciũrĩte Nairobi. Can I hear amen? Ukahutia kĩero ũkaigua nĩyo kwanja ũkaigua homĩte ũkaigua ĩyo nĩ cancer ya ngothi ĩno. But when you hear that, can I hear amen? You have confidence with your God. Say I cannot have cancer. Demon can't die. Can I hear amen? Ruciaro rutirenda kwĩrwo ũkaidi muonira Ngai agwĩka tutire mutha. Ithu tũrakwenda gũkuonia atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩkana Ngai wĩ gwaku. This God is so big. He is so big. Nita Daudi augire kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩnene mũno ndingĩhĩtia. Can I hear amen? Ndingĩkĩhiga ndĩhĩtie gĩkĩ hapana. We have a very big God. We cannot miss our blessing. We cannot miss our favor. Oya moko mako na igũrũ. Father, in the name of Jesus, this is the confidence that we have with you. Whatever we ask according to your will, we have it. You hear us. Kuna watu hapa wamekuitisha wake, wengine wamekuitisha bwana, wengine jamii, wengine biashara, wengine kufanikiwa. Kama vile kulikuwa ukafanikisha Isaka wakati wa jangwa, fanikisha hawa. Let them know that they carry this in their spirits. They carry manifestation in their heart. In Jesus' name. Maraotherema, murogacira, mutigakue, murotura matuko maingĩ nginya muiganie. Wega wa Ngai witũ ũromuigana. Muraka manyũmba marĩa mwendaga. Muratura na ciana cianyu ũrĩa mwendaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti nĩndahoya na ndetĩkia ugai amen. God bless you. You are blessed. Hallelujah. God bless you. Hey, mutungati nini ahujia? Geithia mũndũ high five umwĩre kiugo kĩu nĩ gĩaku. No mwĩre ningĩ nĩ gĩakwa. Tondũ kwĩ hĩndĩ ihunjagio mũndũ agathondeka nĩ ũyũ ũngĩ ũratemwo. We nĩwe ũkwaragĩrio. Na ngwĩciria Ngai ona ni hena ũndũ aranjarĩria tondũ ciugo icio nĩ ngwarĩirio handũ rũcinĩ. Na ciarũmanĩrĩra na maandĩko mangĩ meragwo atĩ approach the throne of grace with confidence and you shall obtain mercy and grace to help you in the time of need. Oguo noguo ngũhunjĩirio rũcinĩ. Ningĩ ndoka ndahunjĩrio haha oro ũguo ĩti Ngai ũrakĩnjarĩria. Rĩu ona angĩkorwo inyuĩ ndaramwarĩria niĩ nĩ aranjarĩria tondũ njĩrirwo ũguo rũcinĩ. Rĩu ningĩ ndacokererwo oro ũguo. Kaĩ no mũkiuge ti niĩ. Rĩu rĩ ndũkĩgeithie mũndũ high five umwĩre approach the throne of grace with confidence and you shall obtain mercy and grace to help you. Mwĩre Ngai arogũteithia. Na thĩinĩ wa confidence oro ũguo tondũ ndirenda tweherere kĩũndũ kĩu gĩa kĩgongona. No anyita. He atumia meho na airĩtu meho mabanganĩte. Ndirenda tũrũmanĩrĩrie maũndũ mau systematically. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wa blessings. Systematically kiu nĩ gĩthũngũ. Ambia mtu ni kizungu tupu. Systematically. Mokire matongoretio nĩ Regina na Naomi. Matonye nyũmba hamwe na maitũ. Macoke he style ĩrĩa mekũmũrehe nayo. Mamũrehe nayo. Gĩtagatĩ-inĩ kĩu ũguo nginya he ciugo rĩu tũgũcoka twarĩrio nĩ Pastor Irũngũ. Ahoe maũndũ mau mothe ma speeches marũmĩrĩre thutha-inĩ nĩgetha tũtikeherie mood ũcio wake
wa wega wa Ngai riu wega wa Ngai uratawara tuhuthire wega na confidence ni gukira na ihenya. With the confidence it is to rise up and go with confidence. Riu mungigikite uguo ni tungikenete nigetha riu muke na mastairo mau oko heiheo ikuheano iheo nigetha riu haria ngwitira mutungatiri Pastor Irungu oka na maguta ma kigongona atwarithie hau Pastor Mwatha tutwara ahoya na tweka maundu maria megainie na undu ucio wa kurathimwo ni maitu maundu mau mange ma speeches marumirire thuthaini na ni njui hari uria mwihariirie mugugiuka nginya na rwimbo na Gachara ukorwo roho ni umenyete ni ui maundu mau muno koguo tondu ndikwenda muhingice kioro na hanini ukorwo riu ona ni wokuoya ithenya riu tathie we nowe tu mundurume uria ndaheana hau eni o uguo thiete kero uroinage mwana ngenda kindu he ithe mwana ngenda kindu he ithe eteketia tendangeaga eni ona nie njui ndingeaga na ni njui mutigutuiga irathimo winacio ciakwa irathimo ciakwa winacio iria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa nake ithe nieraga mwana kekeria wirireirie kana kamwereterere irathimo winacio ciakwa irathimo ciakwa winacio iria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa. Hallelujah. Riria mwana kiaga kene ni muciari ucambaga ndukareke njage kene ndukanacambio ni nduriri irathimo ciakwa winacio kiria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa meririria mekoro ungiareka uru ruthii na mbere makiria nie nyendaga coke wikire Philip Kimani naoyo wi mutongu ni njui ati ndukareke njonoke baba irumanirire irathimo ciakwa winacio kiria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa. Hallelujah. Waku ni kuri thahabu ona fedha ni kuri na nie tondu ndi mwana waku irathimo winacio ciakwa irathimo ciakwa winacio kiria ndirireirie winakio ndi mwana waku na nie ni njui irathimo winacio ciakwa mwana no aheo ni ithe na rege kuiganira na rege gucokia ngatho nie wahe ni gucokia ngatho
irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio mwebangana hau mũnjĩre wapendwa DJ Eke mweva Gacara ndũranjĩra kũrathiĩ atĩa nĩ kwĩhumba sawa DJ Hallelujah Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩmenyete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩmenyete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo nũcoanĩrĩra ũguo nagĩga ndumari nyihanyihia baka ciganane nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Hallelujah Gacara kuhĩrĩria ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ ĩrĩa wamoire mĩgate tambũra ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra ndũng'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kano kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na mũtigaikare mũno Thank you. Aya rĩu ndĩrona andũ arĩa tũgũtũmĩte nyũmba meset na rĩu Gacara nĩwe twanengera kĩbindi kĩu ũtũtwarithie no nĩ njũĩ ndũgũgĩtũiga tũthiĩ. Thank you. Rĩu nĩ
Rĩu nĩ tũkiume nyũmba nĩgetha maitũ nake oke. Regina na Naomi na atumia arĩa marathiĩ na mbere makĩinaga. Arĩa maroya video mwĩnako. Rĩu nako andũ a video mokorwo magĩka atĩ thiĩ na mbere na gwĩka. Mami tayo, Mami tayo, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Mami tayo, Mami tayo, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Nguo tena, nguo tena, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Kĩratũ ta gĩkĩ, kĩratũ ta gĩkĩ, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Na tũma tũmone Na wega yo wa mũciari ngũĩka atĩa. Na wega yo wa mũciari ngũĩka atĩa. Yo wa mũciari ngũĩka atĩa. Atĩ ngũĩka atĩrĩ, ngũĩka atĩrĩ, atĩ ngũĩka atĩrĩ, atĩ ngũĩtĩra gĩcicio-inĩ ndĩwonage. Ngũĩkĩra gĩcicio-inĩ mũmonage. Wega ũyũ wa mami witũ ngũĩka atĩa. Wa mami witũ ngũĩka atĩa. Ngũĩka atĩrĩ, ngũĩka atĩrĩ, ngũĩtĩra waithĩra moithĩrania moithĩranie. Atĩ ngũĩtĩra waithĩra moithĩrania moithĩranie. Atĩ ngũĩka atĩrĩ, ngũĩka atĩrĩ, ngũĩtĩra na njogu atoroge wanĩrĩreke. Thank you. Thank you. Rĩu kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ atumia aya mũrũgame haha ũguo nĩgetha DJ atwĩkĩre rwĩmbo mũrũra rwa Lois Kim mũciari mwana ĩni nĩgetha nake Naomi atĩ mũke haha nĩ ũndũ wa kamera na twĩ live nĩ andũ arĩa mekũra Canada. Rĩu indo ici rĩu ngwenda atumia rĩu DJ kidogo ngwenda atumia mũthiũrũrũkĩrie maitũ nake Naomi na mĩrigo yaku ũguo mũige hau rĩu na ithuĩ atumia aya othe nao makorwo me haha na ithuĩ na Regina tũkorwo rĩu twĩ haha nĩgetha tũthĩe mwana ithe tiguo tũkĩorotaga kĩ maitũ tũkiuga mwana wa nyondo ici ciake Ngai yake atĩa acirathime. Rĩu Naomi ũka haha na mamu wanyu me hau nake DJ rĩu twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Ĩni na wĩine wega one ũguo maitũ. Maitũ arora indo karathima kairĩtu gaku mwana wamethiri moya kwae Kenya kũrathime. Na tugeke ni kidogo haya Kinya wega na kinya maitũ wanyu wega mwana tomorrow atagua mwana wanyondo ici ciakwa Kenya kũrathima wĩra irĩngĩ mwana
kakongemi kidogo. Eni. Haya. Nyondo ici ciakwa Ndakũrathima. Eni. Hallelujah. wa mĩthimo yakwa ndakũrathima. Kinya wega maitũ kwa. Mwana wakwa we wa Ngai itokaye na indo ciaku we mwana mũrathime Wĩ mũrathime ũyũ. wa kĩrumi Mwera ti wa kĩrumi. Ura Jehova Ngai waku amwĩtane arĩiguaga agũtire na kuonokie ũgwati-inĩ wothe. Mwera rĩngĩ. Naomi wĩ mũrathime. Ũkamũrora ũguo. kuma rĩrĩa ndagũciarire ndakena mũno. Haya. Ũi wĩmenyerere maũndũ matarĩ bata ĩna maũndũ mega ũgĩ hanene. Wĩ mũrathime haha mũtwe-inĩ. Gatumũra kanua gakwa ngũrathime mwana ndakũrathima. Haya. Gatwĩra mata makwa gĩthũri ngũrathime ndakũrathima. Rĩrĩa ndaciarire niĩ ndaciarire mũthamaki ndakũrathima. Na nĩ ũrĩ na hinya na nĩ ũrĩ na ũũgĩ na ũhote ndakũrathima. Sawa. Thiũthereme thiũciarane mwana ndakũrathima. Wow. Oya imoko manyu na igũrũ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa section ĩno. Rĩu ngũhoya rĩu atumia aya a kĩama mekũrũgama hau. Mũndũ wa video ndiĩ nĩ hahega. Nĩ hau. Mwena ũyũ nĩ mwena ũrĩa atĩ nĩ ũndũ wa hena kamera ĩngĩ video ĩno nĩ ũndũ wa video njĩra Ngai na ihenya nĩ ũndũ wa video ĩno ĩno hau ũguo maitũ rĩu egũikara haha thĩ mamũikara haha tondũ nĩwe ũrarathimwo nĩwe ũratugwo yani nake Naomi nake tũmũnengere kameme na atumia aya nĩ moĩ ũrĩa mekaga nĩgetha rĩu kuma rĩu hau matuge mamu wao na kĩrĩa menakĩo Magi wathiĩ na ha ũka haha Magi atĩ nĩwe mwaria nĩwe charity. Haya rĩu charity wĩna kameme rĩu ngũkũhe kamweke gaka gũkũrũgama oro ũkaha charity haha ũguo hau nake Naomi nawe wĩikare hau ũguo wega nake maitũ aikarĩte haha okay Regina ningĩ wathiĩ ha ũka ũthamie maitũ mũtware harĩa nĩ harĩa haha nĩ riũa nĩguo aroiga ona kamera gĩtĩ gĩkĩ gĩtwarwo na hau gĩtina thĩna naikare hau ũguo thank you rĩu nao atumia a kĩama nao rĩu mũkorwo mwĩ hau maitũ aikare hau ũguo one ũguo
nake chairleader riu nake oke nigetha nake agitwire mokite haha niki na meitaga a tondu gutikiri kiama gitari ritwa na mokite atia na kana nikiingagirwo ni atumia angi na arume tondu na Pastor Kim ndona aciria kiama kiu no atonye riu ni tukwiro kana kana kiingagirwo ni arume. Mwathani agocwo ringi njitagwo Magi wa Ithira wa Njaramba na Njaramba ni baba witu na njiarĩirwo kũrĩa Murang'a mwena wa Murang'a Makuyu na nĩ founder wa kĩama gĩkĩ na treasurer. So twĩna kĩrĩa tũgũkĩte kũhoya kĩrathimo na ndĩ mwene wa group ĩno ĩtagwo Royal Sisters. Tũkũrehete twĩna bahasha na twĩna iheo ici. Na kĩama gĩkĩ mũndũ ũngĩigua mũndũ ũngĩigua nĩ egũtũ-join, you are free to join us. Wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Karibuni. Na nĩ mwana tu twega tuhoreri nĩ metagwo hikia mũhikano katiko kwĩragwo hikia ndona hati mũndũ mũkũrũ tiga no Naomi ũramahekerera rĩ ithuĩ nĩ generation nini na mekĩte ũguo tũtirĩ tuona kana tũtirĩga kuona generation ya hikitaya magĩthi gũcerera aciari. Actually rika rĩrĩa tũthiaga mũno nĩ ritũ niĩ nĩ mũkĩndio mũkũrũ kĩhiko-inĩ although na hihi rika rĩa Lois ucio winite rwĩmbo rũu katigwoi no twĩna mũnyaka mũno kuona generation ĩno atĩ nĩ mathiaga kũhoya kĩrathimo. Ndĩraheana kĩrĩa nyingĩ nĩgetha DJ ũkorwo thondeka rwĩmbo rũu marakĩenda na maitũ gĩthimũ tiake no rĩa hana acokio kairĩtu maceng'i nĩ ĩrĩa ngwĩraga nginya kahũa ũngĩmũrora kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ici ciumaga 100 mũtiramenya nĩ kĩĩ gĩkĩ eno ĩtagwo human ĩrĩa original ka mũtiramĩona nĩ njũĩ atumia nĩ ahikiara mathete kũgũra nĩ menyo mũramenya ũguo katiguo nĩ ũthondeketwo wega mami gacoka kũgũra karatũ gatarĩ ga kũmũhihinya matende ti ũtithĩ ũkĩrehe kĩratũ kĩũmũ maitũ ũguo na athi gũcera mamutia kũmũtũhe iratũ ihana na mami endaga ta ici tũratũ twega tũramũtua free katiguo wakĩona mwarĩ nake haha nake Naomi ũtũticaga mũno ũtũticaga Naomi ithuĩ mũtiake no rĩarũngarĩte wega ici nguo rĩa njĩrĩga oganda tondũ nĩ njia kũgĩra nguo Uganda rĩ ndikumũra nĩ mbeca cigana tondũ ndamwĩrĩra harĩa no nguo ĩyo ũngĩrwo nĩ mbeca cigana ndũngĩtĩkia anjĩra atĩ nĩ mũkũkwandĩka nĩ ũndũ wa andũ aya kana nĩ ũndũ wa generation ĩno itũ kana atimia aitũ gwĩtĩkĩra gũka kũhoya kĩrathimo na kũrehe Naomi karũheni wa kũhũra nĩ ũkũne kĩndũ karũheni ithe matiĩkĩte wega rĩu kĩrĩa maraga nĩ andũ megwĩtwo athuri rĩu nĩ gũkwenda nginya athuri magakoragwo ho katiguo tondũ hau Lois Kimwela no horo wa mĩthirimo rĩ ithuĩ ciana citiko mĩthirimo katiguo hau ha mĩthirimo nĩ mũndũ ũmwe ũhutagia kĩ ĩni na ithuĩ tũkahutia kĩ nyonyo hau ĩtihega rĩu koguo nĩ wega athuri magagĩkorwo ho toguo mauga nĩ mwĩtĩkĩtie athuri maingĩre nĩgetha hĩndĩ ĩyo rĩu rũgũkĩinũrũkaga kũbaca wakinya nĩ mũthuri athuri magakahutia kĩ gũkũ ciana nĩ kwa itũraga we ciaku nĩ urutĩte kana no bicoro ya andũ na tũtithiĩte wega nĩ mwangenia mũno ndirĩga andũ mahana ta inyuĩ Ngai twarwo mũrathima na handi nĩ kĩ maitũ nĩ warahĩa andũ aya mbica nĩ mũtũticĩire maica mũno no ndagĩka nini nĩ maitho ũraigua kũhĩa ndangĩtuĩka arĩ mũthĩnjari itho ningĩ ona mũkiuga ndagĩka 10 tũmũhihithie au no sawa no ithuĩ tuma na ngoro njega ya gũgũteithia ndũgagĩtũrume na ngoro atĩ aya no mokire gũceta haha kamagũrũka tũrĩ arathime nĩ ũngenagia mũno last time tũrĩ nawe haha na nĩ ũngenagia mũno arabu kairĩtu ũngĩtũcere kairĩtu kega gatarĩ makoro nĩkĩo twĩ ndũgũ
tutigire mawira na Beni na atuo kanitha tugaikaria rwimbo ni wa rou ikai ura mwikaga riu DJ no vuri mugutuhe njega Diremo eani wohoro Oningu geria njugiondoyo Atetiga nyondo asiaria kwa Dingere mundore yene Yondone wanjoge kereire Inda shokire kona njira Wagano itwika wadhiku Mugikendwa mundu mwega Iyo takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kia itewe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaye yangai Iyo takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kia itewe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaye yangai Darema onyinine wakwa mutigana kundakarira Wataitha nire arengai unduke kumameyaini Unakorwo utiari nohoti nimwatwikire otaifuri Yakungi tagira mathina Ningo ndikae kwimena Ndiyo takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kire itewe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaini yangai Iyo takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kire itewe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaini yangai Nomage tokawakugayo amekunda kana dia Noreu turiaririku tumagare twina ugi Orwanda iyo ega wote Murenywe mwananjika Natura yaka yakwa yode Anjihote kuria Dio takuga mode mwanajika Yondo mamwemwe kire iteyoe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaini yangai Dio takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kire iteyoe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaini yangai Dio takuga mode mwananjika Yondo mamwemwe kire iteyoe Ino unduria ukirete mode Ikundwara yumbaini yangai Thank you tuhurire Naomi ruhiru wega nawe Regina wikira na kameme kau hau riu gwenda Naomi
Naomi awe kameme kau Regina umunyiteire one kunyita very good riu nigetha nawe Naomi wire mamu wanyu uria wiguaga ngoro-ini yaku utanamunengera kiria umureheire umwire no muherere mara wanahitia nake riu warike kuga uguo nake mamu wanyu nake no arikwira ni akurekera na ni agucoka akurathime nigetha nakwo riu kuma riu hau tiari ndi ningi oe kameme ringi nake hihi agitwire uria ungi uria mugiukaga muhiana riu for now Naomi kameme ni gaku. Mwathani agocwo ni ndamugeithia inyuothe muriega ngwenda kuoya kanya gaka kumunyita ugeni gikaro-ini giki ngoro yakwa ni ngenu na ndi murathime ni Ngai na ni undu wa guka kwanyu mugiuka kundehe nigetha hoye kirathimo kwi mami ni reke njuge no thiete gwitu ringi ona ni twari na Beni o gwitu ringi baba witu emwe ti ihinda iraihu muno tondu my dad ni eriga kuhuruka last year na no ndahoire kirathimo na hindi iria mami atigirwo wiki ni dadi ni ndonire tambiriria kuhinyiririka koguo hindi iria kairitu gaka ona ge kanini kahurire thimo gakinjira ni marenda kuform kiama gia aciari ni ndonire ni wega nyoni mami witu wendo o muno makiria nigetha Ngai athi na mbere na kumuongerera matuko maingi ni tondu mutumia uyu murona haha ni arutite wira muritu muno aturerete turi ciana kenda na gutire mundu utathomire ithuothe ni twathomire turi kenda na mami witu ni abundithitie maundu maingi ni tondu hindi ria ndakuraga ndionaga ucio tondu no hindi ria ndakinyire handu ngituika muciari nikio mona ngirira ni tondu ni ndeciria gugikorwo ni hitukiire macio ongihotaga kwigariurania ri we aturereire gicagi na no arimaga waru nigetha atuthomithie koguo hindi iria Margaret ajirire oguo ndiendire kumenya kana ni gia ciana kiama kana ni kia andu agima ni tondu in fact twathie gutha tondu this is the first home turathie ni ndarire namba imwe no ni ndari wa mwisho gutha tondu ndiakiendaga guthie narua tondu ni ndathiiriire mami na ndarathimirwo ni dadi no ni ndaiguaga ni ndirenda gukenia mami witu na kumwira mami ni ndirenda gukwira tondu ti andu aya ndirera mami ni ndirenda gukwira na uthikiririe ngwambe ngucokeria ngatho ni undu wa kunjiara ngucokeria ngatho ni undu wa kundera ngucokeria ngatho ni tondu ni wathomithirie na ni ndaingatitwo cukuru ni tondu ni ndaremete kidogo ti hanene na mukuru witu ndanogire muthenya ugite thie kothi ya gutuma tondu ni ndarema no mami akiuga mwana wa muiritu ni aguthoma mami ni andwarire Murang'a cukuru na mami ni ngugucokeria ngatho ni tondu wa kunyitirira ngikura na ngineneha na ni gutingiaga ngikura macongoiranio ma miario ta he hindi ndaiyite mbembe ciaku tukendia na wairimu wa giku no wega kuga ni ndaiyite tubebe twa mami twina muiritu wari murata wakwa wetagwo wairimu wa giku na ngiri ingi aigite kamondo-ini ngiruta ngithie kugura iratu nigetha hote guthie crusade tondu ona ndi muiritu ni ndendete Ngai no ndwakiritwo mundu aiye nigetha ati uthie crusade no mami ni oi ni ndathia nginya kesha na ni oi ndi muiritu ni ndendete Ngai na nikio ndirauga ni wega ni tondu wa kundwara nyumba-ini ya Ngai mami ngwenda gukwira ati ndi na ma no ndite ti kuri andu no ndite ngoro-ini yakwa thiini ni tondu mami ni nguroraga ni tondu mami ni nguhumbaga ti arata maratuma nguhumbe aya ni rugari maranjikira no nie ni njui ni ndutite indo ciakwa gutuga mutumia uyu koguo ngoro yakwa ina thayu ngiuka hariwe mami gukuhoya kirathimo na ni ngwenda ciana ciakwa ciuke haha tondu mundu ndarathimagwo wiki ni ndi mutumia wina ciana nyingi koguo ni ngumahoya moke haha no hari eri matariho na tikwitwo ni micuguri mbalimbali magakorwo mwenda ekuraihu ucio ngi nake ni hindi aragimarire koguo matiri hamwe na ithwe koguo Wambugu kuri ori Ian na
Priscilla ukai haha tuhoe kirathimo gwĩ cũcũ na ici nĩcio ciana ciakwa. Ũyũ nĩwe mũkũrũ, agacokwo nĩ ũcio, agacokwo nĩ ũyũ, agacokwo nĩ Patience ndarĩ gũkũ, agacokwo nĩ Amos, nake Wairimũ nĩwe wa Kĩrigithathi wa Kĩhinganda, sorry. Koguo mami witũ nĩngwenda gũkwĩra ndĩ hamwe na ciana ciakwa atĩ nĩtũkwendete mũno na nĩnderĩire baba atĩ ndigagũtiga na ndikanaga gũkũrora nginya matukũ maku rĩrĩa magakinya wĩ mũkũrũ rĩrĩa ũkahurũka na thayũ. Na ti ũmũthĩ na ti rũciũ, nĩ matukũ maingĩ nĩgetha mami witũ nguonage. Nĩngwendete mũno, no ũkorwo ũtoĩ, no nĩngũkwĩra mbere ya andũ aya atĩ mami wendo ũrĩa ngwendete naguo nĩ mũnene mũno. Nĩnjũĩ nĩ ũhoyagĩra o mũthenya na nĩngereire moritũ maingĩ ta mandwari, na nĩnjũĩ mami witũ nĩanjĩraga ona njoke thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa atũreraga, tondũ nĩatũreraga na thĩna mũingĩ. Mami witũ nĩaugaga atĩ mwana wakwa Ngai ndarĩ thome atoĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩecirie nginya itũra rĩa gwitũ, tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ a itũra rĩa gwitũ makĩrĩ o gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ kairĩtu gaka no gatwarithie ngari, kairĩtu gaka no gakorwo na mũciĩ mwega, kairĩtu gaka no gakorwo na twana, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twarereirwo namo gĩcagi. Na mami ndwatũtirikire, na mami ndwatũteire, mami nĩwatũrerire. Handũ-inĩ ha ciana ciaku kenda, ndakwĩra ndoka mbere yaku gũkwĩra kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ona ũmwe mami wanakoma mũthenya ũmwe ũkaigua wĩ mũrakaru nĩ niĩ, rĩngĩ ngĩkũra ona rĩu ndio mũnene tondũ no tũkĩhurumũranaga kidogo, tondũ ona nĩ ũkĩrakaraga sometimes, na rĩngĩ ngagũkirĩra nawe ũkandinĩria thimũ. Rĩu maũndũ macio magũtinanĩria thimũ tũtige, nĩ tondũ nĩwe ngoragwo o ngĩbuata. Rĩngĩ ndagũtũmĩra tũbia ngĩenda kũmenya ũrĩa wĩkĩte na ndĩrenda ngũrie, ũkandinĩria gathimũ. No nĩnjũĩ nĩ ũnyendete, tondũ mami witũ nĩendete tũbeca, na nĩkĩo ndamũhe kabahaca ga tũbeca athiĩ endũrage o gaciringi, tondũ nĩnjũĩ gĩkeno gĩake nĩ kĩĩ. Koguo mami nĩndakũrehera mũrĩngĩti ũyũ. Amen. Ũyũ na ndũhane ĩrĩa ĩngĩ. Wow, makofi. Ĩtagwo dufe. Ndakũrehera dufe ĩno na ndakũrehera handbag ĩno, ndũgakuage tuondo tũtaramenyeka nĩ nakũ. One. Na nĩndakũrehera bahasha ĩno rĩu nĩgetha ũkamenya kũrĩa DJ rwĩmbo rwa mũciari Royce King ũikie bagi-inĩ ĩyo. Amen. Haya, DJ ĩkĩra rwĩmbo rwa mũciari, tondũ nĩ hĩndĩ ararathimwo nĩ mwarĩ. Naomba watoto wa Naomi tusaidie mama kudance hiyo wimbo pamoja na chama. Ni uguo. Regina weha. Oh. Tumwelele Naomi. Musiari nero memo siarie ya korathime. Musiari nero memo siarie. Naomi ya mama wanyu morathime na moko. Siarie ya korathime. Okebede no mo siarie ya korathime. Kenyitere mo siarie ya korathime. Ya keri mara mo siarie ya korathime. Tutame tu mo siarie ya korathime. Ya korathime, ya kade motiarie. Ya korathime, ya korathime motiarie. Ya korathime, ya korathime motiarie. Oh, ni oguo. Ya korathime.
akũrathime ũkĩruta kĩoromo ciariĩ Ngai akũrathime ũkĩruta kĩmithomo ciariĩ Ngai akũrathime Nĩndathima Naomi mũchari na ciana ciake Ngai amũrathime nĩndakena mũchari nĩ rũme Naomi nĩ wakwa mũchari ndamũcharire goro mũchari ngĩmũrera goro mũchari nĩ rũme kĩrera ciana ciake ngĩmarera goro Ole makerero nĩ Naomi wakwa Ngai akũrathime Asanti ndakena mũno nĩ ũndũ wa Naomi na ciana ciake cirathimĩte kinya one amen marathima othe na kinya arĩa marĩ UK othe ndarathima amen rĩu Ngai mũno rĩu maitũ ngwenda wĩke ũguo ũmahoere maturĩtie maru ũnyitĩte Naomi guo mũtwe wake rĩu kameme gaka Regina maitũ mũnyitĩre kameme nĩgetha amanyite na moko merĩ Marania wocho ale twajitagwo Naomi ikira wa mũthurita William Wambugu nĩndaracima Naomi ndĩmũnyitĩte kĩongo ndagĩa na indo nyingĩ baba nĩgetha ndoka kanduga na yake Ngai acirathime o mũndũ acome na ahĩtũke athiĩ university na makagũre Ngai amarathima mahe nyina iheo toguo ndakena mũthenya wa mũthĩ nĩ ũrĩa ndatugwo nĩ Naomi Ngai amũrathima makiumagara magĩcoka na gĩthomo gĩacoka ndakayũkaga mbeca cia kũmatwara ndakena mũno nĩ kũmahoera othe marũma harĩa marũma kinya karĩ kinya nani bose ndamarathima mũno ngenete mũno Anjũgũ no kiumagara na ngari yaku ũgathiĩ Ngai wega mũno agakũrathima ũgathiĩ kũmaherera indo gĩa kũrĩa no boco tondũ ndũrĩ kĩgũta Mwathani agocwo ndirĩ na mangĩ no macio ngũhe ndikarĩre amen tuhorera maitũ rũhĩ wega Naomi rĩu ngwenda ũkĩre tondũ nĩ warathimwo nĩ maitũ wanyu na watoto waweze kuamsha mama sasa Naomi hena rwĩmbo arenda kũinĩra mamu wao haya rĩu Naomi rĩu mũtongoretio nĩ ladies nĩruo rĩu mũre Mami wito mami ye kĩrathimo oye kĩrathimo nĩ twoka mami wito kĩrathimo oye kĩrathimo nĩ twakũrehera iheo kĩrathimo oye kĩrathimo na ithe nĩ twakwĩgĩra kĩrathimo nĩ wega kĩrathimo mami ye kĩrathimo mami ye kĩrathimo ona ithuĩ tũrathime kĩrathimo oye kĩrathimo amen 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 nĩ nyuma na andũ angĩ kwendaga kũhe iheo nĩ kũrĩ na sister cia mami irĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Tata Karima na Aunty Wanjĩra nĩ kũrĩ na my sister na kũrĩ na cousin yakwa ũkoragwo hana sister yakwa wĩtagwo Ngĩma ngwambia na Aunty Karima tondũ nĩwe mũkũrũ tata nĩngũkũhe kĩheo gĩkĩ nĩgetha ũkandirikanaga na ũmenye nĩ ngwendete na nĩkĩo ngwĩtĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkwenda thengiũ mũno tuhũrĩre Naomi rũhĩ nĩ tata wao nawe tata mwĩre thengiũ ndoga nĩ wega mũno Ngai amũrathime amen tata ũcio ũngĩ nĩ ngwendete mũno tata nĩwe nĩ tumĩte kũraihu nawe na tata thengiũ mũno tondũ nĩ mũnderete na nginya ngaigana Ngai akũrathime amen nawe mwĩre thengiũ Naomi nĩ ndakwĩra thengiũ mũno ũgĩthiĩ na ũgĩcoka
Ngai agakũrathimaga na ciana ciaku na mũciĩ waku. Thank you. Ajiko witũ nĩwe witũ ũrĩa mũkũrũ. Andũ aitũ aingĩ matirĩ haha. Hello. Ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Na ni ndĩ mwega. Ndaita maithori ma wendo wakwa na my sister. Twendanĩte na nĩtũkoragwo rĩmwe tũkĩtania. No nĩ nda break that. Tuga tũrenda divine connection. Yake na ni nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũrekanire nĩgetha tũhote gwakana. Na nĩ akanjĩra ũndũ na ngamwĩra arathimwo. Swari ho maundu mathiaraga wega ati maikaraga wega Jesu ari ho maundu maikaraga wega matekuhĩngĩcana. Next. Ndirenda gũtuga mother-in-law wa Geoffrey witũ. My brother nĩ ahurũkire na mũtumia wake na magĩtigĩra mother-in-law wake Twana nĩwe nyina Maureen nĩ akoretwo mũrata wakwa shosho wa Denzel. Nĩ ngwendete mũno mam, no ũkorwo toĩ no nĩ ngwenda gũgwĩta. Amen. Nĩgetha nguonie wendo wakwa harĩ we. Mamu Ngai akũrathime. Ona nĩ gũtũrerera twana tũu tũtirĩ twahuta kana tũkahunyũka. Thengiũ nĩ ũguo wĩkĩte. Na ngwĩre nĩ ngwendete, ngoro yakwa nĩ kwendete. Na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mũthenya ona ũmwe hĩndĩ ya gacagaca-inĩ ĩyo ya maũndũ wanaigua ngoro yaku nĩ ngũhinyĩrĩirie, nĩ ndakwĩra ũndekere. No menye hihi mũndũ anaka maũndũ na njĩra ya marakara, no niĩ ndũrĩ kaũndũ kamwe ingiuga ngoro-inĩ ngũhingĩrĩirie. Thengiũ mamu, Ngai akũrathime. Nawe mwĩre arathimwo. Praise the living God. Thank you very much, Aunt Naomi, and may you never lack in your life. Amen. Wow, thank you. Kiugo kĩa bata ndakanage. Rĩu nĩ na kĩheo kĩ haha, onakorwo harĩ ingĩ cia mũico ikũheanwo tũkĩrĩkia. Kĩheo gĩkĩ nĩ ngwenda gũtuga mother-in-law na father-in-law wa my brother wĩtagwo Kabirũ, tondũ nĩ nyendete my brother mũno na nĩ nyendete mũtumia wake mũno, na nĩo mena mwana wakwa kũrĩa England. Na korwo ona aciari aya nĩ mekĩrire fitina mere mwari tiga gwĩtĩkĩra gũikara na mwana ũcio, nĩ mangĩathũkirie maũndũ maingĩ, no nĩ gũ-support ma-supportaga. Ithe wa Njeri nĩ playĩte role nene mũno rĩa kũhoera ciana icio na gũtũhoera na gũtuonia njĩra ĩrĩa njega. Koguo mam na dad a Samuel ũkai haha ndĩmũhe kĩheo gĩkĩ nĩ kĩanyu. Amen. Na twarĩ haha nao mũthenya ũngĩ. Aya nĩ aciari a bata na nĩ ngwenda kũmwĩra mami na dadi nĩ ndĩmwendete. No gũkorwo mam tũrĩ a rika rĩmwe, no nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mũirĩtu hena gĩtĩo kĩnene. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ no tũkĩcemanĩtie gwitũ, ũngĩkorwo hihi nĩ wanaigua niĩ ta Naomi ngoro yaku ĩna kaũndũ, dadi nawe taguo, nĩ ndahoya mũndekere. Na kĩheo gĩkĩ ndamũhe, no gĩkorwo ti kĩnene, no ũyũ nĩguo wendo wakwa harĩ inyuĩ. Ngai amũrathime na ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Amen. Na kĩmere marathimwo. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Grace Wanjiru Kanyoro. Kanyoro ni bwana yangu, Dewi wako kando yangu. Wacha niseme kwa hii boma, sijui nitasema nini, lakini zaidi ya yote nimeshukuru. Naomi gugora thimwo nĩ Ngai agũtũria matukũ maingĩ. Niĩ ngoro yakwa ndĩrĩ ũndũ nawe, na ngoro yakwa ndĩrĩ ũndũ na family yanyu. Mamwe harĩa nĩ mũira nĩ twaragia mũno, nĩ tondũ mahinda marĩa Njeri okire thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, niĩ ti nĩ nderire Njeri oke. Njeri nĩ kũndehe ndehire thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, na akĩnjĩra mamu ngoro yakwa nĩ iganire na mũciĩ ũcio, na nĩ kũrĩ Naomi, nĩ kũrĩ mama Beriani, nĩ kũrĩ angĩ aingĩ, na nĩ ũgũthiĩ mamenyete. Ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga. Wendo wa Naomi na nyũmba yao, wendo wa mamu na nyũmba yake, reke njuge nĩ ũkoretwo hotete ngoro yakwa.
wendo nginya waria tutari nao guku ni munene na wina waria thiini wa ngoro yakwa. Nie ndina thayo muingi na nyumba ino na ni ndetikirire mahinda maria mwana witu okire thiini wa mucii uyu. Nie ndiri undu Naomi ngoro yakwa ni njega, mamu ndiri undu thiini wa mucii wanyu ngoro yakwa ni njega, ni tondu ona korwo ndagia ndi mucii Ngai e mucii wa matuini no ni ingikorwo hitite iguru na thi, ni tondu ngoro yakwa ingikorwo ina muku ni ngwenda kuruta wira mbere anu inyuothe muigue. Nie ndingiruta njeri gwi Kabiru na nie ndingituika mutumia wa Kabiru. Ni ngwenda mutauko mumenye atiriri twi kindu kimwe na tugutura ta family imwe. Andu ni gwitwo metagwo uthoni no uyu tita uthoni. Reke njuge ni ta guciranirwo na Naomi, reke njuge aya ni arata akwa a nguvu, ni tondu ona ni hitanagia mamu nie ndingimwita muthoni wa Mugikuyu kundu muiritu aguritwo na mwanake akagurana metanaga Kanyanya. Uyu ni ta mami uria unjiarite, koguo reke njuge gitio no kinene na ni gugutura ni tondu kwi Ngai matuine na ni tumahoyagira Ngai na ni tumuhoyagira Ngai. Reke indugwiture ni tondu wa Ngai, reke itwagia nondu tukamenyaga ni kuri andu angi mena hau na maundu macio matingikika family we tariho. Nie ndine na maingi nguhota kuga. Mungu akubariki na wabariki zaidi. Nyumba yaku Naomi yararamirio ni Ngai, ciana ciaku ithie wega ni tondu wa Ngai. Kari no kionereria ni agutema njira angi ingi ni meguthie. Tutire no ndu mena njeri na Kabiru kuria mwena uria ni tondu mwi part and parcel ya muturire witu. Ngai amwike wega na akurathime sana sana na mamu Ngai akongerere matuko tondu turabatara gukuona matuko maingi ukira macio winamo. Mbarikiweni zaidi. Bwana asifiwe sana. Ona ni ngwaria ciugo igiri kana kimwe tondu iria nyingi ne ciario ne nyina wa njeri. Ndingiongerera, ndingĩruta na ndanahitia aria direct from her heart. Ngoro yake ni yakwa. Uguo aria ni uria njaragia ni gucokera acokera. Wakwa ni muhuthu muno akiria. Uguo maumbura muthenya barigici. Ona Ngai ari matuini ni aguo eka. Agikorwo ni mwarekera nake ni amurekera. Agikorwo ni mwahimbiria na wendo uyu watuhota tutiuma na habari hivi turetirwo ukai tutikwiragira itakuwa hivi na sisi tumewachilia deep from our heart. Mubarikiwe, Mungu atende mema. Thank you. Leu kuma riu hau one maitu ni ageithio tuhurira Naomi ruhiro wega ni gutuga andu acio. Riu ndikahe mundu ngi Naomi utigitie acio angi kwendaga tukirekereria ri haha andu mainaga ri yo tugutuga atimia aria marehete mami kuma o Karati na Nyeri. Very good. Leu tukurugama ithuothe nigetha arike Beni nake arike muhunjia uria gutuge ngatho ici ndacituma mwathi wakwa ni undu wa ciama nene uningire urotoro kumagio hinde ciothe ni undu wa karu akue Immanuel riamukira mukira icio ngatho ciakwa kuma nini-ini wakwa ni nguonete wi mwega Jesu kiambarario riu muthi na rucio nginya tene. Tuhurire Jesu ruhiro wega. Tugire kipindi giki kia igongona tutige gutukania na undu ungi o wothe na mutungatiri ndioi kana ukwenda ngigwita maitu akorwo ari o hau kana acenjio mutungatiri kare thi. Introduction na ni wega nigetha riu twanengera mutungati gukorwo kurengarengwo ithi toritwa na eni na mundu ni akiugaga uria ekaga toko kiria tuguraga nikio nawe wendagia. Ndamugeithio ringi njitagwo Magi wa Ithirania ni kuruga ndugaga ngoragwo ndi chef tutagira wira kuria mwena wa Banga-ini. Nitumenyane tari namba ni ya muici nitumenyane. Haya nitumenyane tari namba ni ya muici nitumenyane. Tugithi tumenyanite ni undu wa itha. Gwitu ni Murang'a nitumenyane. Muthuri ndionete ukugia nduri mucongi
nitumenyane tari namba nĩ ya mũciĩ njĩtagwo Wanjikũ nitumenyane gwitũ nĩ Mũrang'a nitumenyane ngahika Mũrang'a nitumenyane kana ndĩ wa kamwe nitumenyane kau kangĩ ke njĩra nitumenyane. Haya, nitumenyane tari namba nĩ ya mũciĩ nitumenyane njĩtagwo Wairimũ nitumenyane gwitũ nĩ Naikuru nitumenyane ciana ndĩ wa igĩrĩ nitumenyane twende nitumenyane namba nĩ ya mũciĩ nitumenyane tari namba nĩ ya mũciĩ nitumenyane njĩtagwo Wangũi nitumenyane nyumĩte na nyukie nitumenyane twana ndĩ wa tũtatũ nitumenyane mũthuri nĩ orire nitumenyane nitumenyane tari namba nĩ ya mũciĩ nitumenyane njĩtagwo Atieng'ie nitumenyane gwitũ nĩ Siaya nitumenyane ciana ndĩ wa igĩrĩ nitumenyane mũthuri nĩ Wĩitarĩ Haya, habari zenyu? Mzuri. Mimi sitaimba. Naitwa Periswa Yego, kwetu ni Murang'a na niko na watoto wawili na mbarikiwe. Mũthuri nĩ aigana nĩ ũkĩrĩ Niwe nderetha. nitumenyane nĩ ya mũciĩ nitumenyane njĩtagwo Wairimũ nitumenyane nyumĩte Mũrang'a nitumenyane kana ndĩ wa kamwe nitumenyane mũthuri nĩ arĩũka nitumenyane. We nĩ werathĩra maũndũ mega. nitumenyane tari namba nĩ ya mũciĩ nitumenyane njĩtagwo Njeri nitumenyane twana ndĩ wa tũingĩ nitumenyane na mũthuri arĩ oho nitumenyane. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Grace Wanjirũ. Yes. Nyumĩte Kirinyaga County. Kana ndĩ wa kamwe. Yes. Mũthuri ndatũraga. Hai. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Dorcas Odhiambo, niko na watoto watatu, natoka side ya Siaya. Haya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩtũmenyane tarĩ namba nĩ ya mũici nĩtũmenyane njĩtagwo Gatwĩrie nĩtũmenyane nyumĩte ya Mĩrũ nĩtũmenyane kana ndĩ wa kamwe nĩtũmenyane mũthuri nĩ kando nĩ ũguo tũhũrĩra atumia acio rũhĩ rĩega. Thank you. Arumera mangĩenda kũingĩra kĩama kĩu na matirĩ andũ nĩ maigua andũ nĩ abĩira bo. He mũrata very special wanaume na ena kĩheo kĩa mam na ngwenda kĩheane thaa ici. Mũtungatĩri tũtigũkũiga mũno nĩ ndĩrarora mathaa maku. No, it is important tondũ nĩ request ya Naomi. Nĩ ngwenda gwĩta Beatrice tondũ nĩ mũrata wakwa wa ũirĩtu wakwa na nĩ wega kwa acknowledge mũrata waku. Nĩ tũthiĩte nake maũndũ-inĩ maingĩ, koguo rĩrĩa ndamũtwarire gwitũ atuĩkire o ũmwe witũ na nĩ akwendete kũhe mami witũ kĩheo tondũ no ta mwana wake na ndariganĩrwo. I'm sorry my dear, na nĩ ngũkwĩra nĩ ngwendete mbere ya andũ aya othe nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ho rĩrĩa ndĩrakũbatara. Ngai akũrathime mũno. Ona ti kawaida mũrata wa mũndũ kũhe. Ndĩrauga ũguo nĩgetha mami eku. Ndĩrauga ũguo nĩgetha mami akorwo akinya. Na mami agĩkinyaga nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya gwĩ Pastor Irũngũ. Mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno. Nĩ ũkoretwo na family ĩno itũ. Ona ciana igĩthiĩ rũraya nowe twahoete nawe na maũndũ maingĩ tũhoete nawe na nĩ mekĩkĩte. Koguo gũkuona gũkũ gwitũ ti ũndũ wa kawaida. Nĩ wega. Ngai akũrathime. Nĩ njoketie ngatho. Rĩu reke he Beti kameme gaka na ndahotaga kwaria mbere ya andũ ainaina ta rũthara. Nĩ agema. Mũtikiuge ngemi, ugai ngemi.
Jeta Beatrice Wambui. Naomi nita my sister. No ni mami. My friend muno. Mwarani agocwo. Akena muno mutumia o menyania na Naomi agituika murata kwa makiria. Tugituika ndimwitaga akiniki. Riu gakena muno makiria na ndacokia ngatho ndoiga Ngai amurathime. Naomi rora mbica. Yarorera tia wikara uguo. Rora ikora muhoro mbica niki. Thank you. Yahoro. Nĩ hũre. Nĩ wega. Thank you. Rĩu ngwĩciria no tweterere maitũ aikare thĩ, then rĩu twambe to avoid movement ciothe tondũ tugire tũrĩ o kĩgongona-inĩ o harĩa twambĩrĩirie na Pastor Mwatha. Kĩpindi gĩkĩ nginya gĩa kũrathimwo nĩ maitũ gĩothe nĩ kĩgongona, na tugire tũgũtwarithia ũhoro wa kĩgongona nginya ũrĩke, ndũgatukanio na ũndũ o wothe. Na the climax of it all nĩ kĩrathimo kĩrĩa tũkũrathimwo nakĩo nĩ Pastor Irũngũ kuma kũrĩa CFF. Tũgũtĩĩte mũno mũtungatĩri na nĩ ũrathimaga ngoro citũ, ona gũkorwo ũrehetwo hakuhĩ na ithuĩ ningĩ nĩ Naomi, tũkaigua tũrĩ arathime mũno. Koguo na gĩtĩo gĩothe oyai moko merĩ na igũrũ, nikicount 1 2 3 tushangilie Yesu nikimwalika mchungaji. 1 2 3, wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Karibu sana mchungaji, tunakudhamini sana. Asante sana chairman. Bwana asifiwe. Wacha nituombe. Twagutia Ngai ni twagucokeria ngatho ni kanya kangĩ watutuga nako ga kũigua kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩrarĩkĩrĩra na kiugo gĩaku Ngai. Kiugo kĩhana ta mũhũri wa atĩ igongona rĩrĩ Mwathani nĩ rĩetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, na ciugo cia kĩrathimo iria ciarongorio nĩ maitũ kũrĩ nyũmba ya Naomi na arĩa nginya makorwo marĩ a gĩkundi kĩu. Jehova Ngai nĩ gwakinyanĩra na nĩ kuona makuona maciaro kana matunda ma ciugo icio ciario nĩ maitũ tondũ nĩ ũmũhete authority. Na rĩu ngĩcoka gũtiria igongona rĩrĩ Ngai na njĩra ya kũrehe kiugo gĩaku na njĩra nguhĩ, nĩ ndahoya atĩ nĩ gĩgũkorwo na kanya thĩinĩ wa ngoro ya o ũmwe witũ, na nĩ tũkuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũhũnĩte to kĩmwĩrĩ to gũkena nginya kĩroho, na tũhingũkĩte maitho kũmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũgerera kũbundithio nĩ Naomi. Roho wa Ngai oya ucukani wa kanua gakwa ngĩaria ciugo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Ngai amũkĩre ũgooci. Mwathani agocwo. O toguo aigua ngĩtwo njĩtagwo mũtungatĩri Pastor Joseph Irũngũ, na nĩ ngenagĩra Ngai ũcio wahonokirie na akĩnjiguĩra tha. Njuge ndĩ mũrata wa hakuhĩ wa Naomi kũrĩa kanitha-inĩ, tutungataga nake twĩ rungu rwa Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a, na njokerie Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa arata a Naomi. Na Naomi nĩ ndona wĩ arata aingĩ mũno, ona angĩ ndona ndatuĩka surprise ta my brother haha chairman na nginya Kim. Aya ona igua makĩnjĩta mũtungatĩri wao nĩo mambĩrĩirie kwa Bishop mĩaka ya gatene mũno. Mwathani agocwo. No mũndũ akĩneneha rĩ ndagĩtemagĩrwo nĩ Ngai njĩra agagĩthiĩ gũtungata na njĩra ĩngĩ. Mwathani agocwo. Na ini angĩ aingĩ tarĩ Jina nyĩmbo ciake nĩ itũrathimaga. Mwathani agocwo. Ndakena mũno nĩ maitũ kũmuona rĩngĩ, tiria kwa rĩa mbere gũka gũkũ na gũcemania na arata aingĩ ndakora haha. Ũndũ ũmwe ingĩenda kuga igũrũ rĩa our sister Naomi, ndũĩ mũndũ ndeganaga. Nĩ kũganwo ekaga atĩa? Aganagwo. Na ndiũĩ nĩkĩ nĩ tũrĩ mĩtugo ya kũgana mũndũ rĩrĩa akua na ndaraigua. Hendaga ũkamũgana rĩrĩa muoyo na mbere ya andũ arĩa mamũtĩĩte, tondũ gũka gwaku gũkũ nĩkĩ? Nĩ kĩrathimo na nĩ gũtĩĩa our sister Naomi. Naomi nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ ngũrani mũno na andũ arĩa angĩ. Andũ aingĩ mena kanyamũ kao, ona kangĩ ona gatingĩtarĩka, ũkoraga mena mwĩnyagurio na mwĩtĩo,
ugakora mundu ucio ni wa kirathi kuri andu atange interact nao no Naomi ukoraga ni ukumukora na andu ona utangitikia ngiuga utangitikia ni kuringana na uria ringi ungikorwo kimumenya. Mwathani agocwo. Ugakorwo ringi yu yaku nake ni uramenya wira wake uria ikaraga na indo uguo hana haria. Mwathani agocwo. Andu angi kuonekana kanyamu kanini uguo ndegete kapasu takapasu mutikwaria akiaria no riu Naomi ukoraga nginya andu matari arika riake ni arahota ku interact nao andu nginya matari na nginya ritwa tondu we na ritwa okorwo ndui ni uri ritwa ni wega umenye Naomi ni uri ritwa ungiona chairman mugima okite igongona-ini ta riri ni ritwa riria wi nario. Mwathani agocwo. Na my sister haha Regina na mundu ungi ndona akihura mbica na ni ndimui ngui muno ni ndona ni wendetwo ni andu a Ngai. Mwathani agocwo. Na riu ri reke nyingire kiugo-ini kia Ngai tondu ndiri na mahinda maraihu na ciamani ndunanjira no ni ndi discipline koguo ri ni nguria ndagika 15 thiete muno na ingikihitia nginyie 20 ri undekere. Amina. Mwathani agocwo. Ndirenda kwaria uhoro wa maundu matatu na ni makorwo me maundu maingi no ndirenda kwaria uhoro wa maundu maigana matatu maria makenagia Ngai riria marekwo ni ciana njiare ni aciari. 3 things that pleases God riria marekwo no ni ciana kuri aciari. Ane gwenda uthia amwe nanie na munjirire andu othe ni maraigua Gikuyu neguo koguo buru nakio Ngai akiri hamwe na ithui. Ungithoma thiini wa ibuku ria Timotheo wa mbere 5:4 maandiko maugaga ũũ mutumia wa ndigwa angikorwo ena ciana kana akorwo ena ciana cia ciana ciake ri ciana icio ni irekwo cierute uria ciagiriirwo ni guteithia mĩciĩ ĩrĩa ciumĩte kũringana na wĩtĩkio wacio. Cieka ũguo nĩ ikũrĩha thirĩ wa aciari acio tondu ũguo nĩguo Ngai endete. Ndakwĩra maũndũ matatũ marĩa Ngai endete magĩkwo nĩ ciana njiare thĩinĩ wa mũciĩ. Ũndũ ũmwe Ngai endete wĩkagwo nĩ ciana kana ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana irarĩha thirĩ. Ndinauga hĩndĩ ĩrĩa ciana irateithia mũciari no kururĩre hau. Mũciari nĩ aciaraga ciana ta 5 kana 9 ta kwa Naomi kana kwa Kiki ndaigua nĩ 16. Mwathani agocwo. No ũgakora mũciari rĩrĩa ararera ciana rĩ ndaranoga na ndarona arĩ ũritũ tondu yakerirwo njogu nderemagwo nĩkĩ nĩ mũguo ngo wayo. Koguo gakora gaka nĩ kamĩire karĩa kangĩ nĩ karenda kũmirio karĩa kangĩ nĩ gathire karũa ũrĩa ũretwo no mũciari maira macio mothe nĩ make. No hĩndĩ ĩrĩa ciana ciagimara na ciaigana rĩ ũgakora mũciari nĩ gwĩka atĩa nĩ gũikanĩrio araikanĩrio. Last month nĩ niĩ ndĩratũmĩire mami na baba kĩndũ. Brother witũ ndanatũma, sister itũ ndaneka atĩa ndanatũma. Koguo hagakinya handũ ũgakora ciana ciathomithirio ingĩ ikĩgĩa nginya mabiacara manene no mũciari ũkoraga enyitĩte rũthĩa kana akĩenda kĩndũ kuma kũrĩ ciana nĩ kũmathaitha mamũteithie tarĩ a stranger to them. And yet rĩrĩa marĩ anini na magĩkũra mũrigo wao marĩ othe warĩ mũgongo wa nyina na ithe. Mwathani agocwo. Reke ngwĩre we wĩ haha twabundithio gĩthomo kĩnene mũno nĩ Naomi. Naomi ti mami wanyu ateithia nĩ ũyũ guo kũringana na maandĩko. Nĩ thirĩ weka atĩa warĩha na ndũrĩkĩtie kũrĩha ndũrĩhagwo rita rĩmwe nĩ nginya rĩrĩa mũndũ ageka atĩa akauma mũhuro ũyũ wa riũa. Na njuge matũrĩro wa mũndũ ũkoragwo gayanĩtio maita matatũ. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ twĩtaga receiving years. Hĩndĩ ĩrĩa ũramũkĩra wamũkagĩra kuma wĩ mĩaka 3 ta mwaka ũmwe nginya mweri ũmwe wa mbere nginya
miaka nginya ta 25 na kuria wi githomo-ini maundu mothe ni urathi kuri muciari ukamwira ndire na giki na ndire na ki na kiria kingi ugakora indo icio ciothe ni ireka atia uraproviderwo no ni muciari na ndaranoga tondu ni kwamukira uramukira kiria wamukira kuma kuri muciari ri ugacoka ugakora nikio kuthira gwika atia gwaka building years ugakora riu ni gwakora kamuturire waku ukagia na kihiko ukagia na twana ukagia na biashara na maundu macio mangi hari andu akinyaga tare riu maitu ari na gutura guku thino ndanekirwo kiundu ta giki ati tondu ni guthia arathi gutire kundu arathi mwathani agocwo no kuringana na miaka yake ri miaka ria ya kurekereria releasing years okorwo urari na keo gakora ni warekereria kia kuri ciana okorwo urari na gaproti ya andu okorwo hena property okorwo hena shares wekezete handu ugakorwo ni weka atia ni warekereria kuri ciana na muno makiria hindi yo niguo muciari akoragwo na full authority ya kundikiria kirathimo kuri mwana na giki atia na kinyite miri kana gikinyanire tondu mwana ni arabatara kirathimo kiria gwika atia kwiyaka riu ni ukoraga muciari akihoya na nginya akirekereria hindi ciothe tondu muciari wothe ona aria matari ahonoku makoragwo makirongoreria maundu mega kuri ki kuri ciana ciao ona angi ni mathia to an extent koya ngai cia mihianano kwa waganga na wacawi no kiria maretha ni wagereru wake wa mwana uyu ekiri atia aciarire no agakorwo arathi gwetha uteithio na njira ataramenya iria yakite atia yagireire no riu ri kihani atiriri riria hakinya mwana ni akari na kiria amukirire kuma kuri muciari ri guteithia muciari gugakorwo ni murigo ni guikaniria nie ne thia rimwe na ikundi bwana asifiwe ara kanitha-ini ngoragwo ndi patroni wa wana youth by the grace of God na ikundi ta igiri tukona kio kimwe gitagwo mass ministry na kiria kingi gitagwo outreach taru ta ira ndirari Kajiado na turahunjiria andu marahonoka 24 prison bwana asifiwe thiguko ino turorete ya 12 ndirathi andu children home ni tuthiangaga na gikundi kingi kia mass ministry. I'm saying this to emphasize on a certain point. Hindi ngi ni twirigite guthii haha thogoto na ni tuthiangaga thogoto muno kuria kwa nyumba ya wazee ndakwira mundu athia kuu gacarikia maithori na to kuu ona ngi ya Kasarani iri ya Catholic ugakora muciari atwarirwo kuu ni ciana tondu ni maremirwo ni kumuteithia ungi ugakora ati ni agia dementia mundu othe bici ndarenda gwika atia gukua murigo wa muciari koguo arakora mundu arakwira in my time I was a professor agagutarire waigua githungu kiria marakutorekeria riu ukamuhunga mahuri ukamuria did you have a family agakwira yes I have a son in UK I have a daughter in America who is a doctor there I have another one in Canada ukarigo and what is he doing here urakora mundu mukuru arakomwo agithinekanagio agiteithagio and yet ena ciana ciarire akiririsk kiria giothe ari nakio kurio in his time ari mundu wari na indo no akeima agikorwo kinya ndara save kendo aciari aingi ndiria wakorwo mwona muciari na twana gutire kendo kwa makiriserve in the name of guthondeka muturire wao wa mwana na hakinya ni hindi ya mwana riu ni wagiri gukorwo akirugama na mucii ugakora arona tari guthumburwo arathumburwo muciari ugakorwo ni ta guikanirio ta uria ni murakirikana ria mwari airetu mwathakaga mbia mubira waikio na kuria ugakora na guku muciari ru aratwarwo oguo ndakwira ungikorwo ina kaundu ta kau gutire kirathimo gwika atia ukuona mandiko marauga atiriri cieka oguo ni kuria irari hathire wa aciari acio tondu niguo Ngai eki endete Ngai endete atia thiini wa mucii ciana kuri hathire na kuri hathire ni kurugama na mabata maciari wewe na muciari mwathani agocwo ukoro-ini wao hindi ria wona weka uguo ri uria Ngai endete ri nake we wahingia uge wa Ngai ri Ngai agatuma muciari akena ona ataugite kirathimo gukena kou gugatuma njira ciaku cieke atia inyinguke na inyoroke taru na umireke ngwire mirango iria Ngai agukuhingurira ndugwitikia
ore romaga kiara ukoria nenie taru no we thime wone ta murathime. I'm telling you ne ndi uraingira ki irathimo-ine ciaku no wone we na ngari imwe haria na tumaundu twiri tutatu no reke ngwire maria Ngai akuigire thito-ini yake nimo ki maingi. Mwathani agocwo. Ucio ni undu wa mbere Ngai endete ciana igika kuri ki kuri muciari gwika atia kuri hathire. Kwoguo wewe haha riria urateithia muciari umenya niki nĩ thiri ũrarĩha na mũndũ ndaragia ũhoro wa mami wao, aria ũhoro wa mami waku kana baba waku ũkĩmũteithia kana ũkĩrĩha thirĩ. Ndũkarĩhe thirĩ ta wĩna mũndũ ũngĩ ũreka atĩa ũragũteithia. Wanyita na mũndũ arĩha thirĩ ndeganaga. Ta rĩu no ũkorwo chairman ndĩna thirĩ waku njũke ngũrĩhe ngoro rĩu ĩyo nĩ yatuĩka atĩ ũndũ ngũthiĩ ngiugaga not at all. Praise God. Kwoguo complain ici ukoraga cina andu arika riri ritu ati tondu ni wateithia muciari no mwaka your brother your sister amenye no mwire next time ni wagirwo ni gwika uguo ndeka atia ndeka wewe koguo niwe wamukira ki kirathimo uria agagwika ari tiga nake. Taru ni njoe mundu mwe handui mutumia na muthuri magithomithia ciana na ndigũcigweta tondu ingi ni ciũĩkaine na ngene very close to me, they are my relative. Bwana asifiwe. Na hari umwe wari ndagĩtarĩ Kenyatta munene muno Kenyatta wari doctor wa ENT akirora aciari uguo hakinyire handu akiona aya mũrigo nĩ ningwĩka atĩa ngoya akimaruta gĩcagi tondu gwakĩrĩ na thĩna wa mĩĩrĩ na heho akimagũrĩra mũgũnda munene nginya kũrĩ ũyũ akimakĩra kũu kĩ kũu thĩinĩ. Mwathani agocwo. Na tondu areka ũguo rĩ ndararora brothers na sisters na ũrakora brothers angĩ merunda arĩa angĩ me Canada na nĩ gwaka makĩte ti atĩ nĩ gũkombora no mũrigo ũcio agatĩki at a personal level tondu aciari ake ndaramatĩki nĩ aciari aitũ nĩ aciari kĩ akwa. Kwoguo agakorwo akĩmenya nĩ thiri areka atĩa ararĩha. Rĩu maũndũ ta macio rĩrĩa warĩha thirĩ ũkoraga mĩhĩngĩca ĩngĩ ya mĩtũrĩre ndũrĩ na kĩ ndũrĩ nayo. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai endaga nĩ ũrĩkũ na ihenya ndigakĩrĩe mahinda ma chairman thiĩ hamwe naniĩ maandĩko twendete thĩinĩ wa Efeso 6 kamwari ka mbere na ga kerĩ. Maandĩko makauga ũndũ wa kerĩ wa mbere ndakwĩra nĩ kũrĩha thirĩ nĩwanyita. Wa kerĩ nĩ kĩ inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani amu ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩwaigua ũhoro ũcio ũhoro wa gwathĩkĩra mũciari no nĩ ndĩrenda ũnyite nĩ gwathĩkĩra mũciari thĩinĩ wa Mwathani. Ti kuga mũciari no mwaka akorwo thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha athĩkĩrwo ũnyite hau no nĩ wathĩkĩra mũciari thĩinĩ wa Mwathani. Twana twĩ tũnini rĩ twathĩkagĩra mũciari maũndũ-inĩ mothe. Mũciari no akwĩre nginya thiĩ wĩke ũru na tondu gatiũĩ atĩ nĩ ũru karerwo gageke gagathiĩ gageka tondu ũrĩa wakera no nĩ mũciari. No nĩ akinyaga handũ mũndũ agakũrana wega na ũru na kwoguo rĩ hakinya nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra mũciari rĩ ũgakorwo rerwo wathĩkĩra mũciari thĩinĩ wa kĩ wa Mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũhonoku rĩ kwĩ maũndũ mangĩ mũciari angĩkwĩra wone ndũkũmwathĩkĩra na ndũnaga kũmwathĩkĩra atĩ tondu nĩ ũmũthũire nĩ ũndũ maũndũ marĩa arakwĩra wĩke rĩ ti thĩinĩ wa kĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Kwoguo aciari rĩ ũndũ wa kerĩ rĩ ciana ciagirwo gwĩka kũrĩ o rĩ nĩ kũmathĩkĩra maũndũ-inĩ marĩa mangĩkorwo makĩrehe ũgoci kũrĩ kĩ kũrĩ Mwathani. No nĩ njũĩ mũndũ ũmwe mũrata wakwa itakũgweta rĩtwa akinyire handũ mũhonoku na nĩ mũhunjia akĩrwo nĩ ithe ndehera mbaki no mwaka angĩatwarire mbaki no ũngĩ akĩrwo rehe njohi ona mũhunjia no mwaka ũtware nĩ thoguo wetia. Now ndigũthiĩ mũno to the details nĩ ũndũ mahinda matiranjĩtĩkĩria. Mwathani agocwo. No kĩrĩa Ngai endaga amũkĩre nĩ ekire atĩa nĩ amũkĩrire tondu nĩ mũciari wekire atĩa wetirie. Nĩ tũthiaga kũndũ kũngĩ chairman ũgakora nĩ anake watwara ũhoro wa ũthoni na kwandĩkĩtwo no mũhaka kĩ indo ingĩ ciĩtio. Rĩu ũgakĩmatara ũkamatara na ũkamera ndĩagĩrĩire na ti wega ũkerwo kũringana na nyũmba ya mbarĩ ĩno ya gũkũ
no mwanga ike atia na tondu ni urenda muhiki ri ukera brother riu no heanire instruction maundu maria utagwika no riu tondu ti uragura ni thogu urakuguranira ri reke mabanganei we ri unengerwo muhiki no riu hakinya he undu gukorwo hotari mwega ri kou ni tukurunga ugakora riu no you must flow with what the ndio kana uranyita horo cio mwathani agocwo na ndiumite kiugo-ini ngiuga uguo mwathani agocwo tondu kanua ka muciari ni gakorwo gakuite kirathimo hira ke ya ngai ya kirathimo ngai ni arongoragiria kirathimo direct kuma kuri mundu the second person urongoragia kirathimo kuma kuri mundu kana kuri mwana ni muciari amba tigana na muhunjia ni baadaye mũngĩrumwo nĩ mũciari na ũkorwo wĩna rigo ground ya kũrumwo nĩ wĩtĩirie mũciari ona ũke harĩa ngũgũtũma kũrĩ ũcio warumire wakũrumire akorwo e muoyo nĩgetha ũthondeke maũndũ maku ũgĩũka ndongorie kĩrathimo mwathani aheo goci kwoguo rĩ ũndũ wa kerĩ ciana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ aciari rĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmathĩkĩra thĩinĩ wa wa mwathani ngĩrĩkia ũndũ wa kerĩ wa gatatũ nĩ thĩinĩ wa o ibuku rĩu mwari wa kerĩ ũrauga atĩrĩrĩ tĩa thoguo na maitũguo ĩno yakwa nĩ yaheana gĩtĩo kiasi ndĩnetana rĩtwa ũtangĩetanire tene nĩ waigua werwo thiĩ ũgete nyũkwa rĩu kana gatakũmenya gathiĩ akauga nyũkwa nĩ ũretwo nĩ baba agĩthi kana angĩ kangĩ akauga thoguo na hĩndĩ ĩmwe ngũririkana ithe wa kahĩĩ akiuma Nairobi agĩthi gĩcagi nyina matiagĩtua kahũa gwitũ nĩ mwena wa Mũrang'a handũ hetagwo Gatuya nĩ gũkĩrĩ irĩma kana gakĩrwo teta nyũkwa mwĩre nĩ njũkire nyina kũrĩa ngurumo-inĩ bĩnji cia kĩanda gagĩtana nyũkwa twĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ twagũaga na mĩtheko no reke ngwĩra twacokire kũigua ti rĩtwa nyũkwa rĩu rĩretanwo nĩ kũrĩra kararĩra koĩtwo ciero ĩgũkunyangwo gagĩkĩrũngwo ũguo aciari nĩ mekaga wega nĩ kũrũnga ciana cirĩ nini mwathani agocwo rĩu rĩ ngĩaria ũhoro wa tĩa thoguo na maitũguo maandĩko marauga nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩkoragwo na kĩĩranĩro mwathani agocwo atĩ nyambe nginye hau he ngũrani ya gũtĩa na gwathĩkĩra nyita hau handũ nerwa ũtĩe thoguo na nyũkwa kana na maitũguo thĩinĩ wa mwathani ndiũ kana nĩ ũranyitwo ndĩrakwĩra haha ndũnekĩrĩrwo thĩinĩ wa mwathani werwo ũtĩe thoguo na maitũguo full stop kiugo gũtĩa rĩ kĩramina atĩa gĩtiramina wetwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu ũthiĩ wĩnyihĩtie na kũnjĩte moko ta mũndũ ũrikĩrĩte atĩ nĩ gũtĩa aca na gĩtiramina atĩ watũmwo ũthiĩ ũteng'erete kũu nĩkuo gwĩtagwo gwathĩka gũtĩa nĩ gũkoragwo na physical tangible thing substance involved gũtĩa nĩ harĩ harakinya handũ nĩ ũkũnyita mbeca ciaku ũnengere mũciari nĩ harakinya handũ nĩ ũragũra rĩthũ nĩ ũragũra cuka nĩ ũragũra indo ta ici tuona ikeneanwo nĩ Naomi kũrĩ mũciari kũu nĩkuo gũtĩa no mwaka o involve kĩndũ kĩronekana kwoguo rĩ niĩ ndĩ mũhunjia no ũke kũrĩ niĩ na ũnengere kĩndũ ta mũhunjia ũnjĩre sadaka ĩno rĩ ke mũhunjia ĩno nĩ thabihu ndĩrenda ndĩna mathĩna ndĩragerera ndĩrenda kũgerera thabihu ĩno rĩ mathĩna maya rĩ ũnengere mĩrita ya gwitũ ĩbuataga ya maũru nĩ ndarumĩtwo maũndũ maingĩ ndigũthiĩ to the details mwathani agocwo no ũkorwo kĩhumo gĩa thĩna waku nĩ kwaga gũtĩa mũciari wandehera ndikũrega kuoya na ngwĩre Ngai akũrathime rathimo biũ no ndakwĩra kĩu kĩrathimo as long as mũciari nĩ ara complain gĩtikũnyita mĩri ona gĩtikuonekana tondũ o kĩrathimo nĩ kĩrĩ kĩhumo gĩakĩo kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa wamũkagĩra kuma kũrĩ mũhunjia na kũrĩ kĩrĩa wamũkagĩra kuma kũrĩ mũciari na mũhunjia ndangĩ replace mũciari
Mwathani agocwo kana ndwanyu okorwo muciari muguciari ndari ho ukiri na mamaguo na ukiri na nginya atataguo kamwari ka muico nigetha ndikie mandiko makauga atiriri wona watia thoguo na maituguo ri nirio riathani ria mbere riko na kiraniro ni kiriku kana kirigiriro rikoragwo na kiraniro kiriganiro ni giki nigetha maundu mothe maku makoragwo mari mega na uture matuko maingi guku thino maundu maku makoragwo mari ki mari mega maundu matiagagira ni kuhoerwo kana kuhoya muno na ndirahunjuria uria ui ndi muhunjia na ndi hunjagia horo wake wa mahoya no angikorwo maundu maku mathukanite ni ku despise kana gutharau muciari ndo kuri andu angi muciari akura atuagwo menyeri ugakora ta ungedonire ni kairetu gagikora nyina nguo ya thiini mithi yumite iguru na iguru niyo ki iguru mithi irathie ciuhite uguo nyina ni mukuru ni aciari aria ukora marathimo na twana nginya mari ukuru-ini akiwa mami ni ujonorithagia muno urathie mithi na jana niguo ina nginya gacu gakirwo niwe wanjira uguo na mwirire mbere ya aratake gatiari na thoni ona uria mundu agitaga mundu kando wamenyaga gwathire na mbere nyina akerire ni urikura umenye kiria kiratuma njikare atia njikare uguo nyina ari na gathina ka mwiri agikura agaire uguo erirwo mwathani agocwo tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe nigetha maundu mothe maku makoragwo mari mega maundu matiagagira mwathani agocwo angikorwo wena muciari na guthuka kwa maundu maku guthukite ni undu wa gukota involvete ki muciari na njira ya kumutia ona ngihoerwo muciari agikora agi complain na akirira ndaumire na guciara akirira ndaumire na guthomithia ndamathomithirie ngiima na gutire mundu ungiuma na njira ati kuma muciari na njira ni Dithemba na ngi ugakora ni ta igongona-ini ta riri na marekania uguo nie ni ndarikia ni ndarathimwo ni ndathengera I thank God tondu ni njui Naomi na ngwataniro yake na nyina na ni waigua ni auga na kanua gake na no ingiauga uguo no ni haria auga ati ndineko mami ni undu ati ndina ki ndina arata ni kurikia ndirarikia no ndi uyu undu ni njikaga ni nguhumbaga ni ngwikaga maundu mega no ndeko ni undu wa gwika atia wa gugutiithia mwathani agocwo undu ungi uhoro wigie gutia muciari to kumunengera kindu rimwe ni hendaga gutiithia ki muciari nginya kuri arataku kuri andu matendaga muciari wao nginya amenywo akenenehirie agitonga agithakara kinyorokai akigia indoi no muciari ri ni ari gathina ka mwiri muciari ni murwaru na riu ni undu wa iteo iria mundu uyu ahetwo ni anduri na ritwe nario ri ndangienda guthukia mbica yake ni undu wa ki wa gupresent muciari kuri arata riu ugikoraga hindi iria mundu ahuruka niguo mundu ararira akiaragia uhoro wa muciari wake kuri arata and yet hindi iria ari muoyo ndakwira hindi iyo niguo agerirwo ni gwika atia ni kumutiithia ta kungi twathiite ugakora mundu ena indo guku Nairobi nena cia mataici cia kirathimo no mwathie kwao nyitwo ni kahinda na mundu ena manyumba ma ngoroba ndakwira no guthire gakoni ukiingira handu no ndi ndeto ĩrĩa ya gwĩka atĩa ya kwĩroranĩra tũciarĩtwo tũrĩ atano kĩoro gĩkĩ rĩ kĩagĩrĩirwo gwakwo nũ ndigwaka ng'ania nake no wake na matiraiguana nĩ rivalry ya sibling koguo gakora mũciari nĩ eka atĩa nĩ atiganĩrio tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matuko maku maingĩ ma gũtũra mũhuro ũyũ wa riũa angĩ nĩ tugaga atĩ tunakemea premature death katika jina la Yesu kwetu kuna kuwa na premature death unaombewa lakini muna despise mzazi njira ikoragwo ĩrĩ hiyo nĩ maandĩko and the scripture cannot be broken koguo ngĩrĩkia ndĩrakũhoera we wĩ haha wĩna mũciari atĩ Ngai nĩ agũkũhe ũũgĩ ũcio wa kũhingagia maũndũ macio maigana
matatu na wamukira kiugo na practical application before kiugo giukite wona uria wagirwo ni gwika atia ni gwika kuri muciari wona weka uguo ugukorwo na mahituko mega guku muhuro wario wakorwo ina biashara gutire mikosi wakorwo wina kaundu ureka ndukurigirerio tondu maundu maku ni meka atia ni magirira ucoke wongererwo miaka miega wi guku muhuro wario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu ngijitikiria hoe no hoe ni wega mwathani twagucokeria ngatho ni undu thiini wa igongona riri ria ndungata yaku Naomi agiteithia muciari kuri arata na kuri nginya aria maciaranirwo nao na aria ari athakame yake Ngai ni watwariria o mwe witu ati maundu maria twagirirwo gwika na maria ura expect kuma kuri ithue tondu ni mo wendete ati Jehova Ngai tutigatiganagĩrie aciari tukue mĩrigo nginya ya mĩciĩ itũ rĩrĩa watũrathima tukamenya ati ti ithue warathima ni nyũmba itũ warathima koguo nĩ twagĩrĩirwo gũcirikisha aria tuciaranĩirwo nao o hamwe na aciari kũrĩ kĩrathimo kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo nĩkĩo nĩ ndarongoria kĩrathimo kĩu igũrũ rĩa ũmwe witũ ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ atĩ nĩ ũkũmarathima Ngai kĩwango gĩa gũkorwo marĩ kĩrathimo kũrĩ nyũmba yao matikanyihanyihĩrwo atĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna ibata ona atakũhoya nĩ akũmũrora na ona ibatare nĩ njagĩirwo nĩ kũhingia kũrĩ mwarĩ wa maitũ kũrĩ mũrũ wa maitũ na ũhoro ũyũ wa gũcũganĩria na gũikanĩria aciari ũkinye mũico tũkue mĩrigo ya aciari at a personal level tũkĩmenya atĩ maũndũ marĩa aciari mekire kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ mekĩire na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio nĩkĩo nĩ ndahoera neema igũrũ rĩa ũmwe ũrĩ haha ya kũrĩa thirĩ ũrĩa amũkĩrire kuma kũrĩ mũciari hĩndĩ ĩrĩa agĩkagĩrwo maũndũ macio mothe ekagĩrwo kĩmarathime Ngai rathima wĩra wa moko mao na ũhingie merirĩria mothe ma ngoro ciao na mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ mũrwaru thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩ ndamũhoera ũhonia ũrĩa umanaga na kũrĩ we na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tũhũrĩra Ngai rũhĩ ngĩcokia kamero kũrĩ chairman thank you. Tupigie mchungaji makofi vizuri. Thengio muno ni kiugo kiega muno. Personally ni da learn maundu meri matatu. Tondu wa mbere ndamenya ati ndatua gwathikira muciari ngamwathikagira ndi thiini wa Mwathani ngakũrana na gwamwathikira ndi thiini wa Mwathani ti akinjira riu ngaukira rucio thaa 9 tuthi kamba-inĩ tugethe ogo ati nani ngagiukira tugathie tondu hindi ngukorwo ndiuma thiini wa Mwathani koguo ti kurema ndarema no ni undu uria wekika wakorwo utari thiini wa Mwathani ndacoka ningi ndanyita a very important point that we have a personal and individual responsibility hari muciari na twayo example njega muno ati twana twĩ tũnini gaka nĩ gethugumeire karĩa nĩ gathire ndoro-inĩ karĩa nĩ mũciari o ũmwe nowe ũrũmbũyagia twana tũu twĩ tuothe no mwe mũgwanja mũkaremwo nĩ mũciari ũrĩa wamũhotaga mũkaremwo nĩwe rĩrĩa nake hali-inĩ ta ĩyo wĩra ũcio ũngĩmũrigainie kũngĩrwaga kũhana ũguo thĩinĩ waku we tondu we have an individual responsibility he muciari ti gũtuĩkage kwanyu gũtirĩ kĩoro no tondu atĩ nĩ wakire nyũmba wetereire brother ũcio ũngĩ tĩ nake ake kĩoro tũgĩkinya kũu ona we wakire nyũmba mũgaconokanĩra na ũcio waregire gwaka kĩoro koguo ruta wĩra ũcio ũrĩkie na ũgatua ata hatarĩ mũndũ ũngĩ na nĩ kiugo gĩatonya thĩinĩ wa ngoro citũ na njĩra nene mũtungatĩri na Ngai witũ akũrathime ũkũharĩrĩirio ti tondu wa Naomi aika nĩ ithuothe tũrĩ na aciari nĩgetha tũmamenye ũrĩa tũkũmarũmbũiya tũrorete gũthiĩ kwenda kũrenga keki na ndĩrenda Regina na Gachara maikare makĩmĩharagĩria no he andũ ta erĩ matekũheanĩte iheo na then nyina wa Jennifer nĩ ngwenda oke agwete o kaũndũ ta mũrata wa maitũ na introduce arata acio angĩ a maitũ na nĩ tũgũkena mũno mũno mũno
Ũngĩka ũguo na tũtikwenda gũkuma kamweke kau nyina wa Jennifer harĩa ũrĩ ekũ nĩ okĩte. Ũcio nĩwe twahe ona ya kwaria handũ-inĩ ha arata a mam, na kũngĩkorwo na arata angĩ a mam no ũkiuge nĩ ng'ania na ng'ania, no mweke ũcio wothe nĩ waku. Tũtikĩhũrĩra maitũ na nĩwona ũrĩa nginya gacuĩrĩ gekega, nona nĩ mũciari rĩu aciari tũrenda rĩu aciari gĩthemba gĩkĩ na gĩthemba kĩrĩa kĩa maitũ wa Naomi aciari arore wega. Thank you mam. Thank you. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Mercy Njoki, mũthuri agetwo Mariga. Gwitũ gwĩtagwo kĩa Mariga, ume Karati na ũthiĩ handũ hetagwo kĩa Mariga. Nĩ ithuĩ tũnyitaine na kũrĩa state, kũrĩa rĩu tokaga, tũgacoka tũkahakana na deputy. Nĩ tũtikĩrĩ o kuo. Rĩu ithuĩ tumĩte ona kũu kĩa Mariga, na mũthuri nĩ mwaigua etagwo kĩa Mariga. Atĩ ũngĩkinya handũ kĩa Mariga, hetagwo kĩa Mariga rĩ, wehutie kĩa, ũmenye mũthuri wakwa etagwo kĩ Mariga. Nĩ thank you chairman. Tuonaga Beni Gĩthae nyĩmbo-inĩ, na mũthuri ũngĩ ndacoka kuona haha. Wĩ wa bata harĩa ũtũkenagĩria. Rĩu andũ arĩa tũkire na moto nĩgetha ndigate kahinda rĩ, ngĩcoka kuga kaũndũ rĩ, matikĩrũgame megwete tondũ o mũndũ arĩ na kanua, nĩgetha mũkĩone kũrĩa nyina Naomi akoragwo, na niĩ ndĩ mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere. Kũrĩ atĩa, kũrĩ thĩna, kũrĩ wega, tũkoragwo twĩ haha hamwe. Nĩ mame megwete. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mercy Mũirũri. Ũyũ nĩ mami na nĩ mũrata. Thank you. Bwana asifiwe. Na njĩtagwo Florence wa Meano. Kenjuge nyina Naomi nĩ neighbor. Nĩ ndaumĩte kũraihu kũrĩa Eastern, no rĩrĩa ndarehirwo rũgũrũ rĩ, agĩkorwo arĩ mami akĩnyonia maũndũ maingĩ, nĩ aheaga agakinya tũkũ na akanyonia maũndũ ma gĩcagi. Koguo nĩ neighbor mwega na nĩ mami mwega. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Tawa Jacinta Mũragũri. Mama Naomi nĩ ta mami harĩ niĩ, na nĩ tũmwendete. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stella Muthoni, na nyumĩte Gĩcũgũ kũrĩa kwa Martha Karua. Kũu nĩkuo nyumĩte ngoka Mathĩra. Tũkamenyana na mũtumia wĩ haha ũgwĩtwo nyina Naomi, ona Naomi mũirĩtu twatũraga onake. Na nĩ ngenete mũno nĩ Naomi, nĩ gũikara akĩririkanaga mami wao. Mwathani arogocwo. Atumia arĩa mararirikana aciari, Ngai nĩ aramarathima. Niĩ ndaikarire na wakwa mwaka na mĩeri 2 ndĩmũheaga kĩoro, ngĩmuohaga mbampa, na akĩndigĩra kĩrathimo kĩnene mũno tondũ nĩ niĩ njikaraga area yake. Nĩ ngenaga mũno mũno makĩria, na njikaranĩtie na rika rĩrĩa ngĩrĩtara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũnyita na kũthiĩ kĩroko, makoria mũtumia ũcio ũraigua atĩa, akamera ndirĩ na kaũru, rega cũe we ũkaumagara wĩna kĩrathimo, tiga kũhinga mũrango waku ũgatiga mũtumia ũrĩa mũkũrũ nyũmba, mũcũthagĩrĩrie. Ũcio nĩwe kĩrathimo gĩaku. Naomi, niĩ ndauga Ngai akũrathime na agwĩke wega, tondũ Naomi nĩ njikarĩte nake mũno makĩria, ena kana karĩa gake etagwo Wambũgũ. Ge kanini niĩ nĩ ndĩkoĩ, ndatũraga kwa mũtumia ũrĩa, twamenyanire oro ũguo na Ngai agĩtũnyitithania gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Maitũ nĩ ũtigĩtie kiugo kĩmwe nĩkuo gugĩte. Kũrĩkĩtie nĩ kwendaga kuga kiugo kĩmwe. Nyina Naomi tũrutanĩtie nake hanene, ona kũra kũngĩra nĩ my sister wa hakuhĩ. Ciana ciake gũtirĩ ciana itakĩũĩ, maũndũ moka maritũ moka mega tũkoragwo hamwe. Naomi tũkarutania kũndũ kũnene, akuĩte kana gake ka mbere, na haitũ arĩaga mandathi, nĩ ndarugaga mandathi no cũrũ, agoka tũkarĩa mandathi, akauma hau na nĩguo Naomi, na hau roko nĩ warutire mwĩrĩ ũyũ tondũ twarugaga mandathi mega mũno. Njoke njuge
Naomi oguo mwamuona wendo ũcio arĩ naguo nĩ Ngai ũkamũrathima. Tũrarĩ na gathĩna tũrarĩ nako mbere ĩyo na tuge ti gathĩna nĩ mũtũrĩre ndĩratigwo nĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ arutire wĩra wake mũno, nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu ĩrathiĩ gũthira arĩ haha hetagwo Toro, na mwana ũyũ nĩ arutire wĩra watũmakirie na ũgĩtũgegia tondũ harĩa twakwama twĩraga mũtikamake. Ona niwe wambire kũingĩra mbere mauma KU nigetha ahote kũharĩrĩria ũrĩa matiga. Ũguo Ngai akũrathime Naomi nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega. Naguo Tana wake tiwe weigĩrĩra, arutĩte he nyina. Nyina gũtirĩ kĩndũ ũngĩtiga gwake. Indo irio yamũitagĩra kũu gwake rĩ, ndutagĩrwo mũtu nginya ndiro. Ngero nyina Jenihoka ũkue mũtu. Nigetha agĩũka na mĩingĩ nĩ araigua nĩ ndutagĩrwo mwe ngathiĩ ngaruga. Nako kaũndũ karĩa kangĩ ndingĩenda kuuga. Atimia to nĩ ithuĩ tũrugaga. Nako nĩ irio kũrĩ irio nyende mũno. Nĩ nyama. Nyama nyina Naomi ndahithagĩra mũndũ. Kwĩ mũtimia gwake gwathirwo Kinya ĩyo mũrĩma nĩ tũyaine tũrutanĩtie kũnene. Na thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Thank you. Wa thengio nĩ tũhũrĩre maitũ rũhĩ wega na maitũ nĩ mũtarani ũcio githĩ mũtĩigua ũguo nĩ ena kĩheo kĩu. Without much ado nĩ ngwenda tũrengerwo keki ĩno na Regina haha etayarĩ mũno na nĩ ndĩrona ĩhana ĩngĩ yaturĩirwo cũcũ wa Ndirango ũrĩa wa TikTok yarĩ oragia nganangũ kana nĩ irĩagwo na nginya akĩenyũra. Rĩu eciragia nĩ mũkwa ũyũ wega wa maitũ ndarĩ aragĩkũra ndarĩ arakinya hau ha cũcũ wa Ndirango. Rĩu no nĩ irakĩoneka nĩ keki ya kĩondo. Tũhũrĩre Regina anga nĩwe anga tiwe agĩcoka o haha rĩngĩ. Wapi makobi ya Regina? Atũtwarithie kĩbindi kĩu gĩa keki na nderwo thutha ũcio hena marĩthũ mekũheanwo. We are coming back. Hey, climax ya kĩndũ gĩtũ igongona ĩti keki. Ona Ben gĩthe rĩa thito hiki-inĩ gĩthe ndayaririe. Ben ndakiraga. Rĩu nĩ okire kĩrathimo kũhoya kĩrathimo-inĩ akũrĩra o hau. DJ atimire mauma haha mekũinaga wega nĩ moke kaiya. Ahikĩre njugiria mũhikano. Tũmehaire rĩtwa. Kaiya. Twenda nyĩmbo cia keki. Ti cia Regina. Ciakũrengithia keki twambe tũringithie wega mamu ake na ũkakũrenga. Kĩama gĩkĩ kĩrehete mũndũ gwĩtwo Naomi nĩkĩo ndĩreta haha. Njoka na gũkũ. Hau. Nyĩmbo. Tuikare haha. Mũnero mũke haha nĩ ũndũ wa mbica. DJ nĩ ũraikaikara. Haya, nĩ kwamba kũgota. Nonete akaunti keho ũguo. Wĩtĩe. Ende ũguo. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ. Tiga nĩwe tũkĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maro maitũ. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Emmanuel Ngai wa hakuhĩ na ithuĩ mũkwĩhoki ndarĩ ndarĩa ũmakĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩ tũkwĩhokete na kuona nĩ tũgĩtwĩka wega. We gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũratũ wĩna mũganga mũheani mũtugani ũrĩa mawĩko maku nĩ ũĩkaine kũmũte
Kiriria gukua mahoya aria matũire mahoya hitho-inĩ nĩ moibũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya aria matũire mahoya hitho-inĩ nĩ moibũku Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake mahoya matwakai matomire baramu atukanĩrwo mathiko marumaya koraga mahoya aria matũire mahoya nĩrwo hitho-inĩ nĩ moibũku natũire tana waerikana kuoya mĩromo nĩgũgũthaitha ndo ciakwa cia nyona nĩcikathũria aĩrokagira icaitanathĩa igiriganĩro gũcoka mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe kĩriganĩro gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega muthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria kana niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara koguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtio kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ taniĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ugai marorathimo ĩndũ igua nĩmbo kwagĩra atĩ kũrĩ andũ makũrĩire Naomi nĩ tondũ wa thĩna ũgacoka kuga atĩ no nĩma nĩmangĩaririe tondũ rĩrĩ ndingĩamaheire kĩ tondũ ndarĩ kĩndũ gĩa kũmahe koguo ndũngĩ expect gani moke gwaku na ndũrĩ kĩndũ ũngĩmahe na nginya ciana iria wĩnacio ndũhete irio nĩ ũgũcoka wĩtie gani moke koguo rĩ amenagwo no na tondũ amenagwo rĩ akĩrĩ kĩ rĩu nĩ arĩ ĩgithĩ Ngai
na iguaga mahoya katigoi ole bono ni wega muno ntukura tukaruinaga kaingi nigetha magakuririkania ni kuri Ngai matu-ini. Ngwenda gucokia ngatho cia munya tondu wa keki ino na haririirio wega ni utite mamu o thi mutiona aruire mamu keki njega ihana yo ria wa kiria madam wa muiga kuria gwitu coco ria witu coco wa Ndirango ni mwamuririkana ni ndu akiondo ni gukihana giki Naomi Ngai arokurathima na agakuongerera matuku nayo keki no tugithie kurenga tiga ikunegena silence tugithie kurenga keki ino ngwenda kumwira undu umwe mam ugutura matuku maingi muno guku kauma ni kwira Ngai kai uriganirwo ni na ninginogire ni guikara thi uguo niguo mamu ageka atia mundu gwitwo Naomi nawe ni undu wa kurumbuia mami na kumuririkana nginya ni mutimia wa ndigwa. Biblia yugaga mutimia wa ndigwa abati gwitwo mutimia wa ndigwa kinya miaka 40 gukuonia 6 wewe ugaga ro wa ndigwa ri ugikihika ringi utakinyite 60 tutige gututanga ni murathikwa ndoiga hau ate ugakinyia miaka 60 niguo agiire gwitwo ni Biblia rauga tire jina tondu Biblia nake Ngai ni arorete akona kuma miaka watigwo na miaka 20 ri guko 55 ri ona 59 tamakadi kuona mundu katigoi na Biblia niguo yugaga akarora Ngai akarora no ne mundu tariu mamu ri auma haha uri ri ukamami we wakura gwitu kiendege kale meno we uka ona ni wako ni ajoyo eginya gwitu ni takio okete ri mucie okete mathiko ma anti wao we miaka igana thaisi haya rora yuriu onake Ngai hau ni angiongereire tondu riri eno ni miaka 66 wenda kunjira 66 ndake ona riu ndangiona mundu ni twaria ima no okoro ndare mundu ri ndangiona ende kuona mami atetio kadi atetonda leo gwenda kumuhe for example atewona ciari ya maikarago maikarite wega na miaka 60 mithiru ri wendo kwambe kuita wandigwo muno we Ngai no eke kiundu we oguo ahengeche muthungu umite ruraya tuo eo kiundu oguo we oke gwira mundu kuko kwendaga kuga atia mundu ikarathi hanini mam mundu gwitwo Naomi na ngugaga go ndu wa mam tondu akinyite miaka 60 une mutimia wa ndigwa na ni tondu ni umuteithitie na ukamuteithia na ugatuma umuthi ni gutuma ongere matuku maingi wa muthondekera keki no we nawe wekwo kana weka mami ciana cia kuiga gwika o kirathimo kiria giothe kirutwo ni mami na mata maria matuirwo uguo no ugatwira ciana cia kuiga tugite na we gutugwo tene tondu ni we mami magituciarite tene na mari aingi riu we kana ni karathire kuria murimo riu tarathiko wambirie kuigwa thimu p etagwo MP ESA M-Pesa katigwoi katigwoi riu ukuthi kurihwo tene we tondu ukihindi ituri ya mami na hau mbere tutirari kindu riu na twarigago riu ndikana ni twanyitana na inywe riu koguo Ngai arokurathima na gukinyerie matuku maria mothe ukwenda nyita kahiu gaka ni tondu wa mundu gwitwo Naomi kuhota kuruga keki balance etwo nginya ni murona ina dania ina nyeni ina ki hora ikaro hekega ni undu wake gwitikira gutwetana ni gatwike witness ati ni arathimwo ni maitu witu na turenge keki turumbe karo hendi kange haya DJ gwenda ujike ule boro wakata ana ule boro wega nigetha uka botige kaicene ciake ha kai haha tondu inyu keki ni inyu murarenga nigetha tuhe cucu katigwoi yes come here mutikareke ni njari githungu ni ngwiruma koguo mwithi mutigwa ikoyo Priscilla yuko wapi? Where is Priscilla? Priscilla ako come nana gakuo gathaka muno gaka haya DJ Karupeta Africa Qatar Sweetie,
sote tukiingoja tufurahi sote tukiingoja tufurahi sote tukiingoja tunameza mate tunaingoja tunameza mate tunaingoja tunameza mate tunaingoja tunameza mate tunaingoja DJ shikilia. Haya nĩ tondũ mũngĩathie rĩrĩ wethi mwena ũrĩa mũnyite mwena ũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Naomi na twana twake na no yatwaraga mũndũ aratwana magatheka agakena rũrambica wega ikara kaũndũ kĩrĩa ũguo nĩ ũguo nĩ tondũ nĩwe ũharĩirie keki ĩno ambia mĩo nĩ twana twake tiguo na nĩ tondũ woguo rĩ ndagĩathami kandu arũmio wega nake DJ acokie rwĩmbo wega nĩ mwainainia orera o hau eni chap chap aya kinene tamnie kutika idea ono mwana mwe haya wewe tika tam keki nyodo wana mikoloma DJ na ni muona nali agithungu ndali agikakanwa ati mateni nyodo wake kumenya kula karwani eni DJ ekira riu rwa keki tukwenda riu mam ka tumukore ho hari ukai augo muri mume mami thutha inyue we no kumuheno nyumu mbio thutha hende o DJ athina mbere na gwikira nyimbo kahora itikanirire muno anero good eni muciari anti mokage anti Siari nero memo siari ya korani me siari nero memo siari ya korani me kotiara ngana mo sister ya koro ya korani me okete de no mo siari ya korani me kenyitere ramo siari ya korani me mai mamuduga mukamuduga thank you very much ya korani me aya sister hana sistoke hana sistoke ya korani me hana anti okay Ashiali Ashiali aria othe mahiro kiheo ukai akono ni uhiro kiheo ukaha hatigacio ru mauma haha akono ni wendu hetwo keki na ni ukuhetwo kiheo na ashiali aria makwembete kuheo kiheo ni moke ukanga ina yenya thank you so much in-laws ukai acio ni ashiali aitu Kaya moradime magegania motiarie kaya moradime kaguonie abomoromie tutake bidamo tiarie haya aboromie madamu ile ajega take kekio beheo eno wenyitaha oromie muthurio muririkanie kiria ndimwetaga mairafa kendo wanie kiheo kuma kwe Ngai ende abamoromie kendo meri etiega meririkanie omwetaga sweet heart kendo wani kihe endi oguo endi matiririkanaga muthenya endi oguo yake horaro wandu arĩa ina ndikienda kũriganĩra ũmenyerire ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũra ũmenyerire ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga maĩra
Okai muhe kindu. Ekira rwimbo. Rũu rũngĩ rwa wendo. Rwa wendo oka haha kuja. Na inyuĩ mũteithie rĩrĩ kũrehe keki ingĩ citarĩ nyunĩku. Pelekea mom cakes. Acio nĩ athuri ake. Bora irere. Atia. Ene mwe kwĩbanga atia. Ndai iwe. Baba gũkũ. Twagerire gacara njĩra ndĩrĩrĩa mũico wamwĩrĩte wĩra tene ũkĩgũra kaũa karũciũ ũkĩmũtwarĩra njĩra ndĩrĩrĩa mũico wĩinũkĩte ũkĩmũkora agĩkwĩra nĩ mũnongo ũkĩmũcocora magũrũ egweterera nginya rĩ atĩ nĩgetha mũtuge DJ kabrother kajeri rĩu aka no tũgetire anko hey igũra mũranĩra wega nĩ mũmwendete anko nĩ ũre anko nĩ aniko ndĩraingĩranwo ũkore magwĩtĩkia ũndũ kĩngĩ ona mũna nĩ mũnini anko katiguo haya DJ ĩkĩra rwĩmbo nĩgetha mũndũ gwĩtwo amũkĩra mwambie kuhe andu akiama inyuĩ gũkũ no mwĩrũmagia ũkaiya waiya natuheo kahiũ kangĩ na mathani andu akiama ũtuĩke haha Beatrice where are you Beatrice we need you here yoyo ĩkĩra rwĩmbo rwa mũrata DJ rwĩmbo rwa mũrata ukwenda rũrĩkũ rwa mũrata tũhotetwo maita maingĩ one kĩama rĩu mũgerie haha mũgerie gũteithia kairĩtu gaka haha fasta eni haya ũrata wĩbota Rafael haraka wewe wagwetagwo mũtungatĩri ũgwetagwo pastor ũrĩa nĩ Ben Rafael God bless you family no nĩkwendete mũno wow thank you nani mwingine unataka inyuĩ rĩu heagai andũ keki na gũkũ andũ a kĩama na hoje Ben githae Ben mpendwa na purity ukubi uri haha eke wambe urumio tondu wira uri rutite guku na nduri wa guithia Naomi we eke ehera bica-ini ambe urumio ukaha mpendwa urumio keki-ini mundu gwitwo Naomi na Salome ura bica wega wow bendi aconokete Can I hear celebrations? Thank you so much Salome kuja ndo atũrugĩire njega mũno niona ndihũnĩte nyama cia ngũkũ na Purity ndiũthire kũ Purity gaka nĩ kairĩtu gaitũ ka industry itũ na gathiĩte wega mũno Salome kaiyera kũrathima nĩ kairĩtu kega mũno wow thank you Salome thank you for the good job enako gathũre cousins cia Naomi nĩ nyingĩ mũno ndĩraciona haha we akorwo nĩ ũyũ wa family ĩno ũkĩra ũrĩa ũyũ akorwo wĩtagwo sister akorwo I mean cousins wĩtagwo niece wĩtagwo kĩ ũka haha
akondro mite keki ukahaha na keki ni nyingi muno nene muno Lumia kasisa gaku Rita rĩngĩ nĩ gakenire mũno kairĩtu gaka gaitũ tũgũgeta ũguo na kena thenya tani haya Lumia the north ushi wow wow kairĩtu gaitũ na gatumĩte njuĩrĩ wega we aya mathire kũ agũtinangia tinangiai We are a chosen generation. Haya, ndio mtu wothe nĩarĩa keki. Ndio mtu wothe nĩarĩa keki. Thank you. Nĩ mauta wĩra mwega andũ a group ĩno. God bless you so much. Rĩu DJ wenda weganithie rĩu. Na ũrũmie cameraman. What he says I am. Where he says I'm at. Thank you. Rĩu nĩ keki matro nĩ ũrarũmio keki. Na joku na kiarumio. Where he says I'm at, I know who I am. I'm working in power. I'm working miracles. Thank you very much. Asante sana. Rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Regina no ũrarumio keki. Acoke arumie mũndũ ũgwĩtwo Jogu na pastor ũkaurumio keki. Thank you very much. Asante sana. Ukapastora watu hujiria kuma kanda wa CFF urumio keki Regina ni arumio Regina waga niwe kana tiwe na riu ni atwikire ni waga niwe ucio nake ni Jogu the one and the honorary comedian nake mundu ugwitwo Mr. Ben Githae tafadhali nikaribia hapa ili tuweze kutamatisha sherehe ya leo. Thank you DJ. Thank you DJ oheo keki hau. Leo nĩ ngwenda gũtangatha atĩ kwĩna irio andũ arĩa matarĩte na nĩ ndĩrerwo nyama nĩ iraheanwo na kwĩna andũ marĩheo iheo nĩ Naomi na Kaira ekĩte ũguo Jogu ũkogeithia andũ aya. Kaira Naomi arehete iheo mpendwa Jogu ageithia andũ aya. Jogu geithia andũ aya Kaira mpendwa masungumzite na Naomi. Bwana asiwe sana wale wameokoka. Bwana asiwe sana wale wameokoka. Na wale hawajaokoka shetani yashindwe. Kuna wawili watatu. Jetagwo Jogu. No ndĩ marĩtwa maingĩ. Jogu nĩ rĩa comedy. Na he ibindi nyingĩ thakĩte. Nĩ igana meroragĩra ithaga rĩene. Ira nĩ mũranyonire handũ. No rĩu kahiki kau gegwĩtwo Njeri nĩ ndĩragaikagia magerio-inĩ. Gakera tũgĩkunde gacohi o ũrĩa airĩtu marakehenio thikũ ici magacoka maga kũingĩra wega-inĩ wa Ngai mũtũrĩre ũkaritũha katiguo. Rĩu he gĩbindi kĩngĩ thaka gĩgwĩtwo magerio gĩ Kameme TV nĩ igana mũroragĩra Kameme na kuo kũu gĩetwo Kush kana Kuria na kĩngĩ gĩtagwo Katumia Karogi na kuo gĩetwo Sege to Gĩkũyũ tu. He kĩngĩ gĩtagwo Njoro wa Uba. Wangapi wana watch Njoro wa Uba? Kumbe nyinyi ni mashabiki wangu hivyo. Asante sana. Na niĩ mwatheka hau niho hũnagira. Mwathani agocwo. Ũguo mũngĩaga gũtheka TV-inĩ gwakwa gũtingĩrĩyo. Tiguo o mũndũ na kothi yake. Na makĩria moguo Naomi nĩ mũrata wakwa mũno. Tupigie Naomi makofi tafadhali. Na twamenyithanirio nĩ Naomi nĩ dada ĩngĩ haha gwĩtwo Regina. Wapi makofi ya Regina Ganewe? Na kempendwa haha Ben Githae nĩ mũrata wakwa mũno no tũthiaga nake na Regina kwendia mĩgũnda no nĩ ng'ũndũ iria cina title deed. Rĩu rĩrĩa itarĩ TV-inĩ rĩ ndĩ muoi wa mbica na video ici na live streaming acio mũrona arĩa mekũrĩa me Canada marona YouTube nĩ ndutaga wĩra ũcio na Ngai wa muoyo mũrathime na nĩ ndakena mũno nginya ona ndaigua gwitũ nĩ gũgwĩkwo parento gwitũ gũtiĩkĩtwo na ĩrĩa ya happen ũmũthĩ ndaigua ndakena nginya ndamisi kĩũndũ kĩu tiguo na family ĩno nĩ ndathime tiguo tuseme wabarikiwe na nĩ ũndũ woguo nginya ũrĩa twarĩa nginya ona nĩ ndĩraigua gũcoka horĩ na angĩkorwo mũrĩre nĩ ũcio anga igongona rĩrĩcokerwo ka mũkuga atĩa tiguo wainũriwe
wa inuri iwe ngai wa mwe amurathime. Asante sana, tuhurire Njogu wa comedy ruhi rwega na tuguiga maundu ma murona meguku mathaka uguo ona horo ucio wa live streaming andu me Canada magatuona niwe utu provideire na maundu mau nake Gachara Saudi ino murona nake no utu providete nayo itaga Chaga event na ni maheanaga nginya hema na mawira mangi maingi ma muthemba ucio. For now tutanathie kurikiriria pio Naomi aranjira he arata meho makinya na no ende kuma introduce tafadhali Naomi. Ngima introduceaga no nguga ni wega tondu tuthiete o wega ni ngwenda ku introduce marata wakwa wa hakuhi muno na nitatumia lugha ya Kiswahili hata kama anaelewa, lakini wacha nitumie hiyo lugha. Anaitwa Rafael. Rafael, karibu. Msimuone hivi. Aya, huyu ni warute kanyamu haha mule inyuothe. Huyu ni rafiki yangu, amekuwa ni rafiki yetu na Beatrice. Amekuwa karibu sana na mimi, pahali popote tukienda anatupatia security kwa sababu yeye si mtu kidogo hivi. Salimia watu. Huyu ni mama yangu, umekutana naye tena? Mlikutana naye. Sasa wakati ni wako. Bwana asifiwe. Barienu. Naitwa Rafael Mwenze. Natokea Kambani, Kitui. And I think I'm the only Kamba here. Mwati ndaba. Hakuna Mkamba hapo. Sikia. Okay. It's a privilege kukua hapa. Nimefurahi sana. Naomi has been the best friend. She's not just a friend. Amekuwa dada yangu. Amenitoa mbali. Sikia mambo ya security. Sio security peke yake. We also pray together. Huwa tunaomba sana na tunatembea pamoja. Na kama natembea na watu kama hao, si hata president ako karibu na sisi. Okay. Mimi nafanya kazi Kilimani Police Station. So siku moja ukipita pale bado na shida kidogo, pigia Naomi mwambie niitie Rafael. Tutamaliza hiyo maneno kama hujaua. Na sisi huwa tuongee maneno mingi, yetu si mnajua ni kidogo. Hiyo ingine ni mtuombe. Nilikuwa nimekuja na bahasha yangu na ile wakati kulikuwa kunafanyika hizo vitu, kuna simu nilikuwa naongea naye. So nilikuwa naomba niipeane kwa saa hii pia mimi nichukue baraka yangu. Na nitawaita pia kwetu tuchukue baraka zingine huko. Karibuni Kitui. Karibuni sana. So nikabasha kadogo tu. Mama. Nakujua sana. Nimesema nikuje pia kutugawie hizo baraka. Na Mungu azidi kukubariki. Uishi miaka mingi. Hata wewe Mungu akubariki. Amen. Hiyo ni kidogo. Utaweka hapa. Picha hapo. Tuko Nairobi. Asanteni. Nimeshukuru sana. Asante sana, tupigie Rafael makofi nzuri. Mama alisema napenda pesa na nimeona hiyo bahasha ni kubwa. Na hata vile ameichukua ninaona ameifurahia. Ogire ni endete be muhurire irohe ni amukira kiheo kiega. Aiguite wega muno. Riu ni ndirakimenyithio kwi nyama na nyama icio riu ni irutwo na ndakena cia rutwo ithaa riri tondu ni kuguciriirie hongo nyingi muno cikuriungaga haha iguru itaimite uria ciguciria. Ngai ateithia gwatuka cia gicoka itara-ini ciacio. Koguo ciume
tondu in a short while nä tå gå korwo tå kä thima Saudi ä no nä å ndå wa neighborhood nä matå he time enough matiga complain but in the meantime macuka maritho marä a muma må heane ndärenda mumaheane thaa ici tondå ndärenda må tungatä ri irå ngå atå rä kä rie na kä rathimo kå rä kio na kä rathimo gå tirä å ndå å ngä wä kagwo no angä korwo itikä rä tayari. Haya, kaå ndå kangä ningä kuna kitu nilisahau na ninaomba msamaha kwa Purity. Purity, naomba ukuje hapa. Huyu msichana nilimchukua akiwa msichana mdogo, na nilipomchukua nikampeleka shule. Sikuwa namjua wala sikujua watu wao. Alikuwa mama yake amemtupa. Nataka kupeana ushuhuda wa huyu msichana. Mama yake alimtupa akiwa mdogo, akamweka kwa gate akiwa some weeks old. Nikakutana naye pahali ameajiriwa maid akiwa msichana mdogo. Nikasikia vibaya, nikamchukua, nikakaa na yeye kwangu, nikamsomesha, nikampeleka mpaka college, na ameolewa, ako na mtoto. Sasa huyu ni mtoto wangu ambaye ni mkubwa. Ni vile aliolewa ndio ninasahau, lakini tunaongea na yeye. Na akiolewa nilisikia vibaya, manake nilikuwa naona tu agali nikae na yeye, lakini nilimbariki. Nataka kukubariki tena na tena, kwa sababu leo ni siku ya baraka. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako na familia yako. Ninakupenda kama mama mzazi aliyekuzaa. Unajua tumetoka na wewe bali, na kila kitu ambacho unahitaji unaweza niambia, ujue mimi ni mama yako. Samahani kwa kukosa kukuita, si kwa sababu nakuchukia. Nilikuwa na mambo mingi mtoto wangu. Asante na ninakupenda. Ongea kidogo tu dakika moja, tusichapwe na chairman. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie nimeokoka. Naitwa Purity Kadhure kutoka Meru. Lakini sijitambuangi nikiwa pande ya Meru. Wengi wananijua kama kutoka Kikuyuni. Nililelewa na mom, by the way sijui jina ingine except mom. Amenitoa mbali, amenilea, amenionyesha wokovu, amenionyesha njia siwezi ongea. Bwana asifiwe. Hata sina kitu ya kusema. Niliolewa lakini niko na mtoto moja na Bwana nimeshikilia. Anything can happen, naambianga mama atupanishangi. Bwana asifiwe. Unajua mtu akishakuwa anakuwa na maisha yake, lakini asa wingi nyumbani. Bwana asifiwe. Nimefurahia sana kualikwa nyumbani tena, na si mara ya mwisho ama nini. Nitakuwa nakuja throughout, na mama nimesema ni asante kwa kunirudisha nyumbani tena na tena. Kuna katoto akatoka nje juu ya homa, ndiko katoto kangu kanaitwa Prince Jane Kamau. Thank you. Haya, nĩ wega nĩtũmahũrĩre rũhĩ, nĩ wega nĩ gũtuĩka mentor mwega na role model, na ũkarera mwana agakinya nginyagia hau ona atarĩ waku. Rĩu tondũ tũtikwenda neighbors matũkore matwĩre nĩtũramanegenera, njĩtĩkĩriai njĩte mũtungatĩri o rĩngĩ oke nĩgetha atũrĩkĩrie na baraka. Karibu sana mchungaji tena. Amen. Mwathani agocwo. Arĩ kiugo chairman kĩngenagia ngĩthoma thĩinĩ wa John chapter 7 ĩgĩthira harĩa mũico. Yuga na makĩrĩkia maũndũ mothe mũndũ akĩinũka kwao. Rĩu Ngai nĩ atũteithia twakorwo na kahinda kega. Tũrĩte gũkũ tũkanyua, tũkahũna na tũkainũka na kĩrathimo gĩa kuongererwo mĩaka na maũndũ maingĩ. Ndinoka kũhunjia, ndoka tũhoe. No mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũthumbũre hanini, ndĩmwĩre mũrũgame. Ihoya rĩa mũico nĩrĩkaga atĩ andũ nĩ marũgamaga rĩmwe. No ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kũrũgama, ta maitũ we wĩ ngavana ũmũthĩ, no ũhurũke hau. Rekei tũhoe. O rĩngĩ Mwathani nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩonene, tũigũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũteithĩtie ndungata yaku Naomi gũtũma maũndũ maya magacĩre na magĩrĩre. He hĩndĩ yarĩ idea thĩinĩ wa hakiri ciake na gĩkundi kĩrĩa arata ake Mwathani, no nĩwe watũma Mwathani ũndũ ũyũ ũkinyanĩre ta ũrĩa ũratwĩra thĩinĩ wa Proverbs 16 atĩ mũndũ nĩ kũbanga bangaga
no anja ya rurimi yumaga na kuri we. Ni wega Ngai ni undu uria watuma igongona irigacire. Ni wega ni undu wa mundu wathe participate-aga igongona iriri kuma MC andu a kamera nginya aya angi ma provided microphone na indo icio ciothe Ngai gikundi kiria gikumagaritie mwari wa ithe witu Naomi na nginya relative na arata othe Ngai twagucokeria ngatho ni maundu maria mothe watuteithia gutuma makinyanire muthenya wa umuthi. Kaida kangi ni gakinya Ngai tukumagara mundu gucoka na kuria aumire. Ndarongoria kirathimo gia thabari njega makinye na thayo na makore kwao kwina thayo toria magutigire. Na hindi ngi tugucemania ni ndahoya gucemania gwitu gukorwo ti gwa kiha kana ihoru, no ukorwo ni maundu ta maya ma gukena gukunguira parental blessing, angi makihika angi makihikania na aria angi mwathani ciana cio ikigraduate kana ingi ikigimara toria riu turi season ino ya ciana kugimara. Kimarathime no meke wega Ngai na uhingie meririria mothe ma ngoro ciao. Na ni undu wa maundu matigire ni undu wa Naomi ni ndahoya riria marikorwo mena undu uradimandi andu magekorwo na murigo matiganirie maundu mao toria matiganirie ni undu wa igongona ria Naomi na matuike a guthie gu celebrate hamwe nao gikorwo kiri hamwe na ithui nginya hindi ingi turikorwo turi hamwe. Ni ndahoya ati thayo waku Ngai uria tangimenyekana uria utari ukoragwo nao hindi ciothe na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega na endo wa Ngai na ngwatanira Roho Mutheru iroge na ithuothe hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai akorwo hamwe na inyuĩ. Amen. Thank you. Thank you mchungaji. Now to haria heragwo guest can live at their own pleasure. Gutiri mundu muigate no gutiri mundu muhingiririe no twina nyama nyingi muno icio urona kuna zawadi imesahaulika sawa. Haya, habari ya jioni. Kwa majina naitwa Galugalu. Bibi yangu ni huyo Beatrice na ni rafiki pia Naomi. Natoka mahali very rare in this country, tuko kwa chache zaidi. I come from the Pokomo land, Tana River. So all the way nikakuja kwa wengi, the Mount Kenya region. So hapo kidogo nimechanganyika na watu. Nafanya kazi kwa GSU, bodyguard wa ambassador Somali. Hiyo sijawahi introduce. Lakini ni askari pia. So mama kabasha yako shika. Amen. Amen. Basha ndio hiyo. Nimeshukuru. Sasa. Okay. Thank you our brother. Na tunakupenda hata tumepata rafiki kutoka kwa Wapokomo. As I said, Salome anatusaidia kuserve hizi nyama. Usitoke hapa kama hujaoja nyama. Na Salome atago Salome caterers na niwe waturugira guku koguo tondu ni mwenda irio icio toguo ndacienda tatu guku tuma tuthaka muno ukahurira Naomi thimu ukamwira mwari wa ithe witu ria wakurugeire no nyende nake oke na ni andugire ni woturugagira na ni arutaga wira muthaka. Salome caterers. Sally caterers. Na wako chonjo sana. So as they continue to serve with meat and the rest, we have a lot of food remaining. There is tea, there is soup, and all form of beverages.
sodas. Yes. Make sure you get something before you leave. Na kwa sababu hatuna wakati mwingine wa kuongea because of the neighborhood. May God bless you. DJ utupe ile wimbo sasa taratibu. Imetulia. God bless you. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, oh, I will sing of the goodness. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like Haya. Airitu haya akiama. Parembo, Jooni, jameni. Wale wa mama ambao wako hapa wote. Sasa mko na jukumu ya kufungua hii mashuka. Mumahe na mwambiririe na aria muimirio kuria Nyeri kuria Mathira. Mundu etigirire na inuka na shuka wake na me haha. Koguo ne uinagirwo ithe mutikio uria mwigikaga charity ne weri we hau. Asa. Nere. Atumia anyere nenywe twale na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria twana. Atumia anyere nenywe twale na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria twana. Mutiuke tondu twale na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria na atumia mwena kudwe wale na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria ana muhiuhe tondu twale na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria mwana na tata mutiuke tondu na inywe thiteji ya mbathi mukendwaria ciana sisi tawe na kutondu thiteji ya mbathi ukendwaria mwana muhiuhe tondu nawe thiteji ya mbathi tari mukomoha ate mwana ndekwenda itherũ mwana ndekwenda itherũ mwana ndekwenda mĩtheko ndaiguaga ũguo mwana nganjĩrĩire ũguo mwana ndanjĩrĩire ũguo mwana.
matukanĩrie na mbeũ ya Ngai ya Mwanda Musa. Thank you DJ. No wega rĩu DJ. Kũrĩ staff a Naomi ara mamurutagira wĩra gũkũ nĩ arenda kũmahe macuka. Staff mariha. Mary, Alice. Huyo we unaenda wapi? Hata wewe ukuje. Hawa ni wale watu tunakaa na wao, tunaishi na wao hapa na tunasaidiana na wao. Ni vizuri kurecognize kila mtu, kwa sababu kama si wao singekuwa hapa niko. Mary, Mwangi, Lawrence. Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha. Ukisema umetenda. Harisha Israeli, uliwavusha. Kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wakulipinga, hakika we ni Mungu wa vyote. Ujani muwafunge, lakini huyu atapelekea bibi yake hatafungwa. Makume yatenda, mtampea hakika tumeona. Mwakini ya mama. Hao ndio staff wangu. They are great people. I recognize them and I'm happy with them. Hiyo ndio staff yangu, ninawapenda sana. Na hata Christmas iko nyuma inawagoja. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Nisingekuwa na nyinyi sijui ningefanyaje. Alice anasimamia upande wa nyumbani wakiwa na my sister Mary na huyo. Lawrence is my personal driver, he's a great man. This is my nephew. Huyu ni kijana wangu lakini he is the farm manager. Ni mtoto mdogo lakini ananifurahisha. Mwangi, Mungu anakupeleka mbali. Hata kama hata nitumia, atakutumia Mungu. Atakutumia mtu. Umekuwa wa baraka sana kwa maisha yangu.
na Mungu akubariki, akupanulie mipaka. Nimekubariki, ninafurahi. Na nyote ninawapenda. Kazi yenu imenifurahisha. Mungu apende sana. Asante.